ngiruta meidi kwa woria wetagwo Halima ngeikara ku ni guikara wega ne goikara na umenya murare irio cia oria murariranira handu hamwe kwina nginya muthuri mukuru murakoma nake rumu imwe okete guthomithia Qur'ani maundu manyonete riu ku murakomorere ni mukomorere umwe kana ukoma ku kwe mundu turakoma aya muhe muthenya ura mathiaga na muthuri ku kando no thiku ici turakoma hamwe thaici barathi kando ki riu matigwithi maundu mao riu magacoka he muthenya mathiaga era maundu matiganite magathi gwikerera gatigwara muthuri mukuru na tutiarewana riu he muthenya utuko okirire njigue mundu uranjika ngugi arauria rianji riu ndio tarathi maundu mathie ria iga kwi maundu makoragwo kuo ma andu angi mathioi riu nie ne mbu ngimera muthuri ni arahutia akiri muthini ajita muthini andu ha muthoni ni mbange mwira muse na shika mimi na keroka gwita muti nake Wezi anasiria kuria la mathie ri wezi anasiria kuria mathio nake akiri hana mundu akiuga ni mae ngirwo wewe nasuka mse nataka maji wewe napea maji hiyo gai ngina musisime stima riu ndaikara ku bado na mathina ni maundu maria ngereire nikio agwisia ngai ni akugeragia maundu nigetha agutue kiria ndaga agutue ta nyungwa gukimange niguo njiraga andu ona wako ni uragera mathina no kohe na gitumi kia ngai ni ndire ndona gikeno ngugi kana ngathi uguo njigua andu mathia Mombatha ngahautia ngaki ndire ndathi riu njurie guku wathie riri guku ni guikara kwa mwari o ihinda inene kwa mwori ari ndaikarire kindu mwaka na to ndaikara mwaka ari ni hari na brother yao wokire gukigia na sherehe ari nene muno na nie ndari njikare tondu mutumia ucio ari muritu na ndakorio hindi ena mweri umwe ku ndaikarie nginya akiheo mwana na muthuri ni worugaga mutumia muritu woria iko ni kurugirwo twarugagirwo ni watho ukoragwo wikuo niguo maikaraga ni wendo konio mutumia wendo tondu wendo gugikua ihuri ugakimuonia nawe wendo wa ndugibundithia arume aitu we uhoro ucio ndi ndimaragiria muno arume na ndi ndimatetagira no ni manguithagia merona watwara mutumia uti muthenya umwe na mwagia ciana uko mutumia mugathie mugatiga ciana to ukurania na ciana atisi na akamwitaga ciro akaririkana maundu mau ndi ndimaragiria gukurimo riu wagucoka kuma ku niki nguma uko tone kwagia sherehe ari nene muno na sherehe no ri ndahakwo thirigai ndaikaire tukania ndari muceke muno ndiageire mwire oro riu ngwiciria ngai ni iguaga thai kuhumbariri hanini ndirakwira mwe gwakigeire sherehe ari nene na gwituika riu kwina sherehe no nie ndiu sherehe ni yaki na tondu ngitirania na maundu manduri thufuria ikirehwo oria magiuka ngihakwo thiriga ngigurirwo nguo icio cia woria ngikirwo kira ndu ngindagitwire muthenya wa sherehe kumbe ni brother ya muthuri urenda mutumia na ndiui ni mandorete makona no ngituike mutumia na ena atumia ngitia ngadiguga ngandahika wa gatatu riu muthenya ucio gwakigeire sherehe nene gugikirugwo riu mutumia omwe ngai njega ri akinjira atiriri ngari ni cioka tukari twa white tukiingira igipakwo hau ageni riu ndirwo ngeithanie ngirwo njikare gatagati ga thuri acio ni no gukena riu kumbe ni guthie ndirathie ngai riu niguo ni nderirwo ni mutumia omwe unajua wewe sasa wewe nakuwa yetu hapa watu mzuri sasa wewe naenda Garissa kimuria Garissa si wewe najua naoleka hii bwana hii ndugu yake Yusuf ni ngimenya ngiguire ndaihura ngiona ni ngugwa ngithina hau kioro-ini mutumia ucio ngimwira riu ndikanda kone ningi ta ndathituka aniseti riu ngimenya ni guthie riu ngira ngai uhe hinya riu ndahiuririo guo ta ndathina kioro-ini ngiorio naenda wapi muthini muthoni ni muthini akijera ngimera natafuta kuni tafuta kuja kaa hapa wewe tumana kazi mingi we naoreka we matingeje ndaika ndioi yari thiri no ngai agituma mundu umwe ma ngai ni ndi ukura ingitura Garissa tha ici riu ingire mugaworia riu nda kugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja ha maritwa njitagwo Ian Muciri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Hills na ni ngwenda ndimuririkanie riu turorete season ya the love month of February koguo ungikorwo wi hau ni ukwenda gutwara mwendwa waku whether it's your boyfriend or your girlfriend kana ni mutumia waku kana murata kana nginya aciari ni urenda mathie maga celebrate wendo wao o kuria guothe mangigenda guthie ugicerio mwanjie ku make bookings tene ni tene niguo tuhote kumubangira uhoro ucio wothe
Asanti. Ndakugeithia murari wakwa njoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tinamba kũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Wakaraja MC mũmbui wa mbere ya marigũ ũratũmũkĩre mwĩkwemagia mũka wa Golden Palm. Tukurehagera tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe tukurehagera maũndũ maritũ na moko makĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩ family, the only family with the positive vibes. Tukuhoyagĩra wone wega ũkinyanĩre na ũgacĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka, tondũ wakinyanĩra na wagacĩra maũndũ maku mothe no megũtuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Ngakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ na ũgagũrikania kwĩna andũ metagwo Marvel Hill Safaris marakwĩra ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩbanga thabarĩ yaku ya kuma gĩcigo kĩmwe nginya gĩcigo kĩrĩa kĩngĩ. Marvel Hill Safaris makwĩraga atĩrĩrĩ, we banga thabarĩ yaku nĩgetha ũhote kwĩbanga tene. Tarĩu twĩna kĩndũ tũragũbangĩra kwambia gũbanga thabarĩ yaku tene. Twakũintroduce kĩndũ gĩtagwo Musafiri Wallet. Musafiri Wallet nĩ kuuga atĩ no wambie kwĩharĩria gũkorwo ũgĩthiĩ thabarĩ yaku, especially ta Valentine Day kĩrĩ kũnene. Angĩkorwo nĩũkwenda gũtwara rĩngĩ mwendwa waku Dubai, Mombasa, no wende kũmũtwara kũu Diani, no wende kũmũtwara Masai Mara, no wende kũmũtwara kũndũ kũrĩa guothe ũngĩenda. Rĩu Marvel Hill Safaris makũhingũrĩre mweke wa gũkorwo wĩna kĩndũ kĩa mwanya mũno, kĩndũ gĩtagwo Musafiri Wallet. Musafiri Wallet nĩ yake nĩ ya gũteithĩrĩria wĩ ũrathi na mbere gũkorwo ũkĩenda gũcera, wambagie kwarani na CEO Mr. Ian, mwambie gũbangana ũmenye thabarĩ yaku ĩgĩkosti mbeca cigana, magĩkũrĩhia mbeca cigana, ũrĩhage oro kahora. Hĩndĩ ĩyo yakinya ugakorwo ũkĩrĩ na mbeca cia kũigana cia gũtwara kũndũ kũrĩa guothe ũrenda. Ani na Ian wa Marvel Hill Safaris nĩgetha gũbangĩre thabarĩ kũrĩa ũgaikara ĩkorwo na batara tour guide, macio mothe nĩo magũbangagĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we ndũnatuĩka stuck thĩinĩ wa thabarĩ yaku. No magũbangĩre kũndũ guothe kũrĩa ũngĩenda gũthiĩ na maũndũ maku mothe magĩtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Na no wega tũkũririkane metagwo Phone Place Kenya marakwĩra ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ yaku wĩ hau. Na no wende gũcenjia thimũ yaku ũkorwo wĩna thimũ ya kĩrathi kĩa igũrũ, andũ metagwo Phone Place nĩo magũthondekaga nĩgetha magatiga nĩ wakorwo ũkĩgĩa na thimũ ya kĩrathi kĩa igũrũ ũcenjie thimũ, no upgrade thimũ yaku na thimũ yaku ĩkorwo ya mwanya mũno, no ũgũre speaker cia bluetooth, no ũgũre tablet ciothe cia ciana. Na no tũrakorwo na mwaka wa 2026 nĩ tũkorwo nawe ũgĩ na gadget njega nĩgetha ũkĩruta mawĩra maku ro mũthenya tondũ maũndũ mothe nĩ mathire digital. Wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Phone Place, nĩ ithuĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wendia wa thimũ iria original gũkũ bũrũri-inĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you very much. Ũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ũmũthĩ nĩ twacererwo nĩ mũgeni witũ nĩ agũtwĩra marĩtwa make. Karibu sana. Nĩ ũtwĩroragĩra? Nĩ mũno na ngwendete mũno Ngũgĩ. Nĩ wĩroragĩra maũndũ mũno na nĩ ũngenagia. Nĩ kaũndũ karĩkũ wendete mũno? Niĩ harĩ we nĩ ũguo thekaga. Ndigagwo ena njĩ ũrutaga kũ? To gwĩkenera. Kwanja mwena wa Njirũ wa Waya ndindaga ndĩroreire. Rĩu tabarĩra kwanja ya Wanjirũ Waya nĩ wĩroragĩra mũno? Mũno tondũ nĩ ndĩkendete kairĩtu kau nĩ karata gakwa. Thank you very much. In fact na ndĩ fan waku. Nĩ thikagĩria content ciaku TikTok ugacithikĩrĩria ngaigua ũrĩa ũroiga. Na ngona it's very nini nyonaga you are very creative. Nĩguo. Rĩrĩa ũkũhutia tũndũ tũrĩa tũrahutia andũ arĩa mĩtũrĩre-inĩ guo. Muthenya nĩ wakinya na thank you very much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ. Umire oroku kĩroko? Niĩ nyumire Nairobi na ndakĩrĩkia gũkinya gũkũ Keno. Kũrĩa tondũ ikara kũ gĩcagi? Gwitũ nĩ Nyahururu, no thaa ici ndĩ Nairobi nĩkuo ndĩraikara. Okay. Rĩu rĩ amba tũgeithie tũcoke tũgĩtwarithie kuma hau ũguo. Okay, arori Ngũgĩ wa Karanja ndamũgeithia na ũmũthĩ tũgũkorwo hamwe na inyuĩ tũmenyane at least kũrĩ andũ matakĩnjũĩ manyonagwo mĩtandao-inĩ Facebook, TikTok na nginya YouTube, na gũtuĩka kũu ndikũrĩte mũno nĩ mekũni follow nĩ ngũmera. Good mere. Ndĩrenda mũni follow Wangũkũ Nyandarua Finest mwena wa TikTok, mwena wa Facebook na YouTube. Na nĩ ngũcokia ngatho mũno na follow ciakwa othe nĩ ndĩmwendete, Ngai amũrathime. Marĩtwa marĩa official magwĩtaga nĩ marĩkũ? Niĩ njĩtagwo Mangirĩti Mũthoni wa Mĩgwĩ kuma kũrĩa Nyandarua mwena wa Nyahururu. Na ndaingĩra TikTok nĩ ndathondekire video ya kwĩtania na mũtumia ũyũ wa Wanguku. Ũyũ warũgamaga gavana. Arũgamaga gavana wa Nyĩrĩ. Rĩu agagũthurwo rĩrĩa ndonire akĩrĩra mĩtandao-inĩ ngiuga kaita agĩthondekaga video na ninjĩtie ngũkũ.
ngikira filter ndekagira cucu mukuru one yathirire TikTok riu thiku ici ndikoragwo kuo ngiambia kurira ngimera mucokio na akone tucui kandi mutware bithi kwanja ta muthende ndegenye riu ngikimwitia guku tondu wakuire iria nyingi riu video igithie viral ni ndokirire gikora 99+ comment ngirigwo ndukumaka ndakenire muno wari na followers igana wari na followers igana ndari na followers ona matiakinyite igana rimwe that time video yakuraire followers igana we hakuhe 50 50 riu ngituika riu ndatwika riu celebu no riu no amenyekana ndaigua ndageithi mutumia wa nguku ngakena riu ngicoka to ndarithagia nguku kabere hakau ri ndikwa muthuri to ndahikithitie ri ni mutu yo rocio ngareke nditue riu ndite wa nguku nie mwenyewe okay waiga guciaro waciarirwo ku njiarirwo mwena wa Nyahururu kuria Ricaufondo Nyandarua na kundu kuu ni kaunti ira gutwikaga eriwa no ni kumaga waru na karati na indo iria ingi kwina waru na karati no riu atongoria ra twathurire kou ri nyinge ibuthagira migunda nikio ndiraugire riu ni undu woguo kuria kiharu kurekirwo ri tariu atongoria itu marona tari maitho mau metagwo parasuka high ska metagwo atia Malaysia ni ai acio makainuka rucini ria marateire othe ni kuhata nyumba yothe ithuĩ rĩu kũrĩa ũguo ndĩrakũrĩa gwitũ Kĩharũ to Kĩharũ hĩndĩ wa Kĩharũ kũrĩa na kũrĩa njikaraga thaa ici gwitũ rami ciothe nĩ thondeke rami barabara nginya tũmĩhuti tũnini tũrekĩrwo rami thukuru nĩ wakĩigua nĩ ciĩkĩtwo kaburo thaa ici kũu nginya rĩu gũkũ nja nĩkuo kũrekĩrwo tairo nĩ ciĩkĩtwo na kaburo nĩ ciĩkĩrĩtwo ciarĩ irarĩha ciringi 500 na irarĩa kuma thukuru nginya Saturday nginya mwana hũta mũciĩ nĩ athiĩ kũrĩa kĩrĩa thukuru athuri a Murang'a mena demand muno ndirathondekire video na nathi viral muno ndauga ni ndetha muthuri wa Murang'a iyo na akoro ni ndimutanukagĩra irio akoro ndari magego na iniera ndingĩrwo kũnegereria bora ciana ithome ciana ndina cio mũbira nĩ wambĩrĩirie wambĩrĩirie na ngolu wambĩte na ngolu cigana ũguo wathomeire thukuru ĩrĩkũ ndathomeire cukuru ĩtagwo Mahianyo Primary Mahianyo okay Mahianyo Primary koragwo na kuria kwa Wangari wa Kambera Wangari by the way ni kwa Wangari wa Kambera kuriganetie na gwitu tikuraihu riu kambe haria tuthiaga kambe mwe nao okay akoragwo kiandege hakuhi kiandege handu hetagwo gathiururi na no kuikaraga ndaiguire makimũigĩra na itangi Wangari ti moici mutia kumuigĩrĩra mutikageria kumuhutia na yatwaritwo borithi matikageria ndameria gwitu Nyandarua tukamaganja gwitu ikarire njega tuketuria ni athuri mutikageria kuhutia Wangari wa Kambera inyui Wangari oretio rukunguri thaici borocio tufesa turia ningera wahotheirwo ri nitio marenda riu ni ukurikia primary ndarikire class 8 no ndarikia class 8 ri twarikanire na my brother my dad akiuga ndegũthomithia mwana wa mũirĩtu nyambe ngehangie aiga ndegũthomithia niki ndũĩ kwario maũndũ ma gũkorwo mwana wa mũirĩtu twakĩrĩria akiuga ndangĩhota gũthomithia ithuerĩ na brother yakwa niĩ ngĩthi na gũkũ ikamba-inĩ kũrora tecekeire muno hau niĩ ndirĩ ndathĩnĩka ũnini-inĩ wakwa mami nĩ atũroraga wega baba ona gũtuĩka makĩinũkaga mwaka rita rĩmwe tondũ mũikara na ũgĩcagi mami okay na nĩ atũrerire wega muno na wendo mũingĩ twĩ ciana 8 ciana 8 twarerirwo twĩ ciana 8 nĩ wewe wakaigana niĩ ndĩ wa kana gwitũ he mũtumia ũcio nĩ wa kũheo gĩtĩo 8 au nĩ abatie kũhũrĩrwo rũhĩ tene nĩ wamenya gũtiga korwo na option cia family planning rĩu thikũ ici mũndũ aciara ciana igĩrĩ rĩu hĩndĩ ĩyo na Ngai ateithagia mũthuri agakorwo ekũraihu ainũkaga o mwaka tondũ rĩu ko warĩ hakuhĩ nĩ megũciarwo na nyingĩ rĩu nĩ mangĩagĩire nyingĩ nĩguo gũcokio barĩki icio cia mateitha ndũĩ barĩki tondũ kĩĩ ciĩkaga barĩki ndaiguire nĩ ciabangagwo aciari hĩndĩ ĩyo mũndũ kũrĩa arĩaga barĩki rĩu gwĩka atĩra nĩ marageria gwĩteithia atumia mathibitarĩ maya no menye arume maita maingĩ we don't care kana mũtumia nĩ ebangĩte kana nĩ ebangĩte rĩu hĩndĩ ĩyo nginya ciana ũmenya ciaciaragwo kĩa hinya gũtigakorwo na kũiguithanĩria na nĩkĩo na ciana ciaciaragwo na mathong'ori wakoraga kĩongo rĩ mathong'ori nĩ enjetwo kana
kiria no tha ici ciana iracioro ci thaka muno tondu ni makorwo maiguithanĩirie riu mathongori maraingira ni tondu wa ki riu ndui andu matiraigua mutumia oy maundu ma tima ni ma kiria muthuri oy mutumia riu akoragwo ni gwikora tondu namia mundu oka riu no mwana gutire no ndu andu aingi by the way ngoge andu aingi matiganite na mwaka ciana ungitwiria na wathuri maikara ringi Nairobi agoka na gutiari nginya thimu ugetera muthuri nginya mwaka atumia acio ni maheo gitio acio matureria nake ngwicio Ngai ni ndagucia no tondu oka goro muthenya uria ovulation ni iguru akagia ngwicia ni ataima ndigwicia bare na akoria akaretwo wetagwo muthoni uguo niguo gwagithiaga na hindi ringi atigire mwana atari muciare riu oka mwana aciarirwo ningi ungi riu ningi aikara ta riu nie na my sister uria tumanite thutha ngwiciria mami enda ya sister yakwa na meri 3 mami niguo ageire enda yakwa muciari toro mwaka-ini oro umwe sister yakwa na meri 3 niguo mami ageire enda yakwa niguo anjiraga wona sister yakwa ndaciarwo ni ahuraga muno na tuhana ta turia mahatha ndiko ona kwa mamu anyu athire mwaka mwathire maternity maita meri mutumia ucio ri ona akone arahurukire ri ni ahurukire oro murathime hari ari riu we wathire na uko ikamba-ini wathi wika ikamba-ini ndathi kwa my auntie ngurutwo dressmaking riu ngiking'ang'ana miaka 2 na ni andecire muno ndiuka muthenya umwe ni akanjira kiria giatumire andece ni tondu ki aragwika na mbeu ya Ngai anga mone ageragira tu maundu ta tuu ndina turugano tuu na ndirariria andu muno horo wa andu acio ni mageragira mathina maingi no Ngai ndakareka makinya mwisho njuri atiriri niki murorania na tata wanyu gutire ni ona ni nyenda kumenya tondu wanakora nginya mwana ati aciarirwo agiteo ugakora mundu ni atecirwo ni mama we ni tata we ni ithe na ndungimenya gitumi tondu na ndiarikirie nginya cukuru athire kuhe mawira gwake nyumba ona ndiathomire dressmaking iyo nyandecire muno no na undu ucio ni ukoragwo kurakaritio no muthi uyu ni ndigagwo gitumi ni urwaria nake ndingimuria ni muonanaga ni twanonana tona mami ahuruka tondu rugano ni ngwenda kwaria muno kwa njarwa cancer na ni tuonanire no ndingehotire kumuria mami ahuruka muthenya ucio niguo twacemanirie nake riu agiuka ngirwo mami ni ahuruka niwe wokite kumurora riu wacokire kuma gwake atia ni Ngai waringire kiama tondu ndenda kwiyuraga niki ndiaheagwo irio kai andecaga undu nginya marethambira moko kiria thuburia-ini ya ngima ngaria makoro mau tondu mai mathimagwo na gikombe gia kahuru na no nginya uhe ciana igire irio uhe ciana ici igire irio nigetha ukiorie na kwina muyitu wa wira no nyumba yake ri nene tondu ni brother ya baba ikitio ni brother ya baba aruta wira gwa Coca-Cola so riu akiri na mbeca ari na nyumba nene koguo riu wira ni munene wira wa guthambia thi twathambagia na burashi no nginya ukumuthe ugokokerwo cokere buru eyo ringi na nduriire ndatura ndiohete nginya gitambaya tondu athi wira ndurahota guku access irio muraumania nake tondu ni endagia nguo ndathi kwendia nguo gibanda-ini ndathire thiku nini cukuru na ndathi cukuru ni ndatura ondiraga tondu ndirite uraire ukiruta wira makoma ni wo guthambia indo riu gikama wira mothe ukunje nguo wiki atia na wagambia hanini ukerona uramanegenera we ndweciragia ure hende gutiari thimu baba akoragwo Nairobi mami ari ogecagi gutire thimu ni ukira riu nduracika njira ya gucoka indo ni worandika indo iria urenda ngamwira ndirenda guthi kuona baba kanjira ndika indo iria urenda ngakiandika muiritu wa wira akabunja ithanduku akauta indo icio ciothe iria baba atumanire ona maguta ndihakaga no wakinyaririkira kundu kuu muno miaka Ngai acoka gugucomora kuu atia ni mutumia umwe wangorire akinjira ko tari andu anyu to niona kuria ndirarira na kurugito uria ndirateseka ni tari brother baba arutaga wira kwa Coca-Cola no ndingianyuire soda ndimire nyuite soda muthenya no mwe Ngai ni muira na cihurite kuu ungika mwana undu munini ndakariganirwo ndakariganirwo I agree that riu miaka era ndinayo thaa ici ndina ciana nene nginya gukira guo ndaiganaga no ndiri ndariganirwo no riri no mapito na wega muno andu kwiruragira mundu mara mundu eka mundu ena thina ndakariganirwo uturo-ini wake mundu aturaga na ruo ruo kure umirire ndaiguire brother baba akiuria mami muiritu ucio wangu koragwo social media ni uriku na ndimui akimwa ndungirikana muthoni wa ikaraga gwaku ndoi no ndiendaga story icio no ndo arumanire ukiga kubafu andu anyu ingi ni matugereirie maruo-ini twanathi guikara kwao to matiwe kana wina njata thiini waku no ndukanatece mundu mwana tondu ndwikirie nakio thiini andu ati ndoi no ucio social media na niwe ndaikaraga gwake oka he mwanake mandikire warutaga wira maguta matawa mwanake ucio niwe wandeithirie muikamba wetagwo Mucau ona muthi ukonda na muona
ona niwe ingi akihikeire Musau mwanake cio tumetwo ni Ngai okianji ahonokie akuhonokia atia akuhonokia tondu haria ndikwo ri na haria ndirathie town ndirathie maguru twari ha ciringi 15 ngugi no mutumia ucio ndangindihira na baba akoragwo amunete mbeca cia mweri mugima no ndangindihira ngari ndirathie maguru ihenya anjorotaga ndi ngari ngoya maguru ngithie town na ndathi cukuru gukinya uguo ndiri kindu inginyita riu muthuri ucio etagwo Mburu akinjuria ati ko tari andu anyu ndariraga riu niguo ndameria nie ndirite kindu ngima no igwira ira tukombe twa kauru ri ikombe 4 cia kauru ndongerera maya ukakanjira wiciragia oro anda maya mai no wongerera na tuli andu ciana igana ciana 2 ikaciare 3 na meidi nani nake na muthuri meidi ni atesaga meidi yake meidi ndarateswo muno ni ntani ngwiciria ni kira githiini wakwa kionagwo na ciana ciake ni aratesa ciana ciake itirateswo no ni ndageragira maundu maritu meidi kiria riu ndonaga hiya giteseka ri twatuma thaa 10 cio tuku tukagire mai na mitungi ino ya burungugi ni wana ke burudosa ke mutungi kinene na no igwa nyumite itu na ndiari hinya thaa icio ndathiaga ndu ingiererekaga uguo ni kwaga hinya ndari muhinju nikio njuga andu matikana njire anga ndi mutungu reke idungu he oria riu njori atiriri riu ri yani we urona ta gutesaga niki what do you think ni ndiwe nikio nyendaga kumenya tondu augaga wewe gitunio kwanyu ri ni uria muretwo ni maituguo na gutunio niguo njiraga ta njira mwana wa umite class 8 ni ndaroraga ndi cukuru ndiahuragwo by the way ni ndi cukuru ndiahuragwo primary ndatura ndwaraga murimu wathi guthimo nduroneka ndionekaga murimu no ni ndacecekire cukuru nginya gukiheo marua ndikandika na hurwo so ndauma ndi munyonge riu ni ndathi kwa mai anti ndathi gutuma nguo aina baba ri ona no ndimuoe he cukuru nene muno ikoragwo kuria Machako ona no uragwitia gicagi ni giikamba njaragia ta mai riu niwe wanjitia na baba akingurira indo na ndagithie no riu muiretu wa wira ndakwira atiri mitungi ya Burundi kana no umemenye mitungi yo ni minene muno na ndatwathia tugitugugaga na mitungi yo muiretu cio were munene nene kungirari na hinya no riu turaneo mitungi ta 10 na ikamba-ini gutire mai kuria murathi ni kuraihu piu na ndirona mathina nie ndigereire mathina mau so Musau haha ndiko ha magutari riu niwe twathiaga ni gatagate ga kuria turagira mai na kuria turaikara kogo Musau ucio niwe ndonire ni andiko riu ndagerera guthii ugira sabi ngimenya ni haigirwe maguta matawa endagia na mitungi uguo na machine ya kuhiuria riu niwe twamenyanire akinjuria ndagira sabi akangeithia na gatiaragia kamwana kau kari kanini na ndari o munini so niguo ndageraga hau ngikora akanjuria ni nini ngamwira mimi nasikia tu ndaweza jiua niwe ndairire akinjuria ngimwira mimi nahisi njaa na uko nyumbani wezi hata kula chakula urathimirwa irio so ndikwenda kwa yeto icio ngwenda atwarie cia hutia to ni ugukire ri riu ri gucoka guthii atia so mwanake ucio mbeca iria ararihwo nicio aheaga ringi ona ciringi 10 kana aheo irio iria aragura haria akandigeria ndakoraga ndigeirie irio riu ni andeithagia ngakorwo ndagera hau ni ngumenya ni andigeire kindu na kana ndathi ngaria na Musau umwe ndugu nake ona ndioe arume ona ndioe kihiko ni kuga atia ndioe undu ana atia ngugi riu koguo ri onake ri ndanjogotha riu kiria kire ni marua andikire muthenya umwe to ndangihota kunjira akinjira ni njoni utesagwo muno ni tata wanyu na no nyende gutware gwitu muikarage na mami atigeire 7 umenye nake no nyende gutware gwitu muikarage na mami witu na nigetha utige kuhutaga kana kugerera maundu mau gerage marua mau ni ukumoya muiretu wa wira no kuneo oke arehere my auntie au nio ingioragiirwo riu mathomirwo mbere ya ciana na muthuri wa riu na mbura mandikitwo na gikamba na ndingeririkana ya kama ingi ngogi ndio yandikite na gikwanja na watu bandirika niguo githomo ati kaireke ngwira tuthia kwira ni ngutesaga reke brother baba kiruta mucithi agithi kugutha kigo ukugutha gitunio utweke niwe wakiuraga ndutigane nake so it's a painful story no mwanake acio riu aingatirwo tuku nie ngithi ndakorire gutire mwanake ona mutu tor maguta mario matata wanyu niwe wamuigite ndu igwa niho ndagera ngio sabi niho twamenyanire riu ni ingato na niwe wahea nginya fare rimwe ciringi cio 15 cia guthi town twari ha ciringi 15 kuma Miwani andu etwa Miwani Machako riu ugucoka riu aingato gutigwo wiki kuu riu ni watigwo weru-ini nduri wa guteithia muiritu wa wira riu aranuma na gikamba nginya irumi cia gikamba ndamenya ire hau arabu akera ciana ciuke ciuge ni ndacira kaundu yani rumena ni maramenya ni thuirwo riu na makongerera nginya ciana no nie ndia muremeire na ndia mucokeirie no Ngai wandutire ku mutumia umwe akinjira riu kwenda amwe ni uri baba wanyu ngimwira ye ikaraga Nairobi ngikime akinjira riu iko guo
we uga ni wenda guthie kwanyu ona mutumia ucio raga kuiguira haha mai anti ucio ni mami munini no ndamwitaga anti so hau ni ho riu anjirire uga ni wenda guthie kwanyu ngimwira matingitikira ndauga ni guthie akanjuria kandi na fea riu ni ndatecekire muno riu nginya mutumia ucio akiingirira agiuka makimwira ati kamuritu atangithi kwao riu ni kwigurukia ndegurukirie tamugurukire u hakuhi ndute nguo ngimera yo ngari ndirakiuma au ni turathie muthenya uria ndonire ni marathirwo ni mathiaga o mweri riu niguo makinguire na ngari kia hinya riu no ni ndakiregera hau na majirani riu ni moka na no ambia kugiriria riu ni kugiriria riu ni mbu riu ni butha ndembu to gwitu taugagira njogu mbu riu ni ndingiregwo ni kuga mbu cio ka nginya njaikaine ni nyumba njogu cio ka ni mbu muigagira na ni thire inegene ndiathiaga riu kae ni ho riu ndakehimbirio ngari ri makinjira njoe indo ciakwa mefara ni ndirikanaga baba munini anjiria mundu athia kuga maundu maria arageragira guku mundu ni akiraga riu ndigathi kwira baba eno mandire makiendiga mura faria Air Force ku mathare baba ni ari tu nyumba mandigire njoguo ona matinge nyingiria nginya gwi baba nigetha niguconoka ndugathi kuheana ndeto ona matiacokire gu face baba ringi baba nyonirie akirira na uria ukoragwo mugumu baba maithori make ndungimona akijuria kai wahinjirie ate ngimwira ni ura ndesekete mami ni ndamwandikire nginya marua ngamwira mami ni nguyuraga na ndukana nyona ringi nginengera brother baba nake akiwa muoni uyu riu ndakigeire maundu mau maritu no Ngai ni mwega tondu Ngai ni anihandenite maundu maria ngerete ni maritu kuma nini ni wakwa nikio riu hotaga kwariria nginya andu TikTok njuria atiriri riu wacoka wathi Nairobi kuiya father riu uguthie ku ndathi kwi my father ri nake ni anyuaga muno nyanyingataga utuku nginya thaa 8 cio tuku so baba nyingata ri ni ndathairwo wira ni kazi ni ciakwa ciakoragwo hau riu ona ndoi kana aranyingatira roka kunjetha ningi kuu guothe ndoi to arari muri ni anyuaga muno riu koguo ri ngetherwo wira ku Air Force haria huruma haria mathare hena Air Force au Moi Air Base ni ku ndandikirwo wira wa maid ni ku ndambie kuruta wira wa maid ngiruta maid kwa woria wetagwo Halima ngeikara ku ni uguikara wega ni ngoikara na umenya murare irio cia oria murariranira handu hamwe kwira nginya muthuri mukuru murakoma nake rumu imwe okete guthomithia Qur'ani maundu manyonete riu ku murakomorere ni mukomorere umwe kana ukoma ku kwe mundu turakoma aya muhe muthenya uria mathiaga na muthuri ku kando no thiku ici turakoma hamwe thaa icio marathi kando ki riu matigwithi maundu mao riu magacoka he muthenya mathiaga era maundu matiganite magathi gwikerera ngatigwa na muthuri mukuru na tutiarewana riu he muthenya utuko kirire njigue mundu uranjika ungugi arauria rianji riu ndio tarandi maundu mandi ria iga kwi maundu makoragwo kuo mandu angi mandioi riu nie ne mbu ngimera muthuri ni arahutia akiri muthini ajita muthini andu ha muthoni ni mbange mwira muse na shika mimi na keroka gwita muti nake Wezi anasiria kuria ara mathie ri wezi anasiria kuria mathio nake akiri wana mundu kae akiuga ni mae ngirwo wewe nasuka mse nataka maji wewe napea maji hiyo Ngai kina musisime stima riu ndaikara ku bado na mathina ni maundu maria ngereire nikio ngwiciria Ngai ni akugeragia maundu nigetha agutue kiria ndaga gutue ta nyugwa gukimange niguo njiraga andu ona wako ni uragera mathina no kohe na gitumi kia Ngai ni ndire ndona gikeno ngugi kana ngathi uguo njigua andu mathiaga Mombatha ngahautia ngaki ndire ndathi riu njurie guku wathie riri guku ni guikara kwa mwari o ihinda inene kwa mwari ari ndaikarire kindu mwaka na to ndaikara mwaka ari ni hari na brother yao wokire gukigia na sherehe ari nene muno na nie ndari njikare tondu mutumia ucio ari muritu na ndakorio hindi ena mweri umwe ku ndaikarie nginya akiheo mwana na muthuri ni worugaga mutumia muritu oria riu koguo ni kurugirwo twarugagirwo ni watho ukoragwo wikuo niguo maikaraga ni wendo ukonio mutumia wendo tondu wendo gugikua ihuri ugakimuonia nawe wendo wa ndugibundithia arume aitu we uhoro ucio ndi ndimaragiria muno arume na ndi ndimatetagira no ni manguithagia na merona watwara mutumia uti muthenya umwe na mwagia ciana ukora mutumia mugathie mugatiga ciana to ukurania na ciana at least na akamwitaga ciro akaririkana maundu mau ndi ndimaragiria gukurimwo riu wagucoka kuma ku niki nguma uko tondu kwagia sherehe ari nene muno na sherehe no ri ndahakwo thiriga
Ndaika iritu kanina ndari muceke muno ndiageire mwire oro riu ngwiciria Ngai ni aiguaga thaĩ kuhumbariri hanini ndirakwira mwe gwakigeire cerehe ari nene na gwituika riu kwina cerehe no nie ndiu cerehe ni yaki na tondu ngitirania na maundu ma nduri thufuria ikirehwo oria magiuka ngihakwo thiriga ngigurirwo nguo icio cia woria ngikirwo kira ndu ngindagitwire muthenya wa cerehe kumbe ni brother ya Muthuri urenda mutumia na ndiui ni mandorete makona no ngituike mutumia na ena atumia angĩ ndigugua ngandahika wa gatatu riu muthenya ucio gwakigeire cerehe nene gugikirugwo riu mutumia omwe Ngai njega ri akinjira atiriri ngari ni cioka tukari twa white tukiingira igipakwo hau ageni riu ndirwo ngeithanie ngirwo njikare gatagati ga thuri acio ni no gukena riu kumbe ni guthie ndirathie Ngai riu niguo ni nderirwo ni mutumia omwe unajua wewe sasa wewe nakuwa yetu hapa watu mzuri sasa wewe naenda Garissa Kimuria Garissa siwe najua naoleka hii bwana hii ndugu yake Yusuf ni ngimenya ngiguire ndaihura ngiona ni ngugwa ngithi na hau kioro-ini mutumia ucio ngimwira riu ndikanda kone ningi tandathituka aniseti riu ngimenya ni guthie riu ngira Ngai uhe hinya riu ndahiuririe uguo tandathi na kioro-ini ngioria naenda wapi muthini muthoni ni muthini Akijera ngimera natafuta kuni tafuta kuja kaa hapa wewe tumana kazi mingi we naoreka we matingeje ndahika ndioi yari thiri no Ngai agituma mundu umwe ma Ngai ni ndi kura ingitura Garissa thaa ici ingire mugaworia riu riu niguo ndakiurire ngioya maguru nginya kihingo-ini kia Air Force ngithie riu baba ikara mwena uyu ngiendagia maguta hau ngithie ngimukora mena mami ngimera nie ni kuhikio ndirahikio riu gumurari baba riu ni ihenya mena kui mami makehingira nyumba meku ndirakwa uguo ikara thutha wa kindu ndaika 30 niguo ndonire ngari riu cikata kana ithaa rimwe niguo ndonire ngari riu ciauma ni ciathie Muthuri ciarakarite agiuka kunjetha hau kazi ni ciakwa kwani ananifanyia mimi ya nini ndio kana ni mbeca makirihitwo ena uri muingi muno uguo niguo ndaumire kuu ngithi kwandikwo ningi made dadora to baba riu ningi ikara nake to ndacoka riu ngithi ningi dadora ngiandikwo made ta micii ta mugwanja no migwanja yo ni uragi survive na mathina maingi muno nginya kundu mami athia kunjitiria mbeca riu ndegire kurihwo no riu story yaku itarakigwo kiario horo wigie kwendana ko tarendana ko kai mundu uyu hana atia riu feelings oni wendo gwethana niguo mathina makuingihirwo na ni wendo ni kuga atia na ndari muhonoku nie uga ndahonokete mutini mundu uretwo muti na kanitha yanyoneirie ningi kanitha no nyingirie ni gikuigua mbura ya mbembe na tugurangi kanitha ukwendia atia riu twa maundu yani kanitha ugathii ukona kweli ni mani biashara ikoragwo kuona gwi kanitha ihoyagwo Ngai no ni nini muno hari kanitha 90% nicio kanitha itakorwo na Ngai thiini wao kanitha nyingi gicunjĩ kĩa 90 nĩ biashara nĩ kũrĩ na 10 no gĩtambo cione rĩ ukona kanitha andũ mahinyĩrĩrĩkĩte marahoya Ngai na matarĩ na itherũ matarĩ kĩndũ kũu nĩkuo kaingĩ Ngai akoragwo atĩ we ndũngĩingĩra kanitha thaa ici no nyingĩrie ngĩwa mbura ya mbembe ĩno ĩngĩ nĩ ngũthiĩ nayo ndũngĩthiĩ kana ngĩige yakwa tondũ reke ngwĩra tuona irio makanitha-inĩ na twĩna Ngai thĩinĩ witũ na nĩ twendete Ngai ti Ngai twatigire nĩ manyũmba mau bara iria tũhũrĩtwo Waja woni okionekio thi wira bishop ati ndonire ina ithima igiri ukumana na ithima cia kuga ati okuhoro utukore igwa okweita andu nginya ora koraga cure irio andu ni mukwa tutigara icio kanitha ni biashara hii nene na uge urarutire kwera urokire kumenya kanitha ni biashara atia ndingereire maundu na Ngai ni anyonagia maundu maingi muno na ngakira ndi overthinker ndi blood group nyuna ndi overthinker ni wonaga uguo ni nyonaga atane ngugi we wokire gwika mathabu bauri uguo kahora ngathie kanitha ino ngakoraga kuu ri ngeuria ati tukire guku twina mwaka tuturatwakaga ke nyumba ici tarathira na thina uri onaguo we waku ndwarorwo ati riu ni murakiririkana ngataira Ngai riu ni ngari tugacanga ngari ona nyau ndungigura reke ngwire nduri kindu nginya nguku na ngari yo pastor ndangigukua nayo mwaca pastor bishop witu githaka-ini maigwa-ini ahituke ndangihingura gicicio na ngari nyuma agurire we ri urenda ngari arakwira hoye Ngai no we ni muramuhothera so ngonaga atiriri kuria no kuhinyiririka theni mathio na mbena kuhinyiririka mundu mithini anyita mbembe ciake akendia andu no ona theni nio makite mathukuru macio nio magurite makari mau no matika maikara kana mamatware na ndaikwira utari mbeca kanitha-ini
no nginya wako nä kwenda gå thi kanitha ngågä riu we no å thiä tondå wä na kanyamu riu we no å heo gä tä o må no no å tarä kä ndå uge atä mwana wakwa nä arakuire kana mami gå tå magwo må nini wa må nini akui gå tå mwo kahä hera rä rä ndarä ngwenda kuigua period yaku hena mwanake å raigire kanitha gå tirä ngai we å kuga atä a ti ciothe tutikuga uguo na andu ni mathukiirie kanitha ritwa andu magituma nginya andu maingi mathie irabu-ini by the way wakorwo gwi kundu ngai akoragwo na ti na uru na andu angi matinginielewa na to nginya manierewe na nduri ha makwerewe ngai akoragwo kaingi kuri arebi gutira andu ngai endete ta arebi na ti kwenda ni ngore makona yo nene andu aingi riu kuu wathi kanitha ta kigoco kwi mathaa makoragwo Wanjiru ahende twathiete nake kirabu na ndamakire muno nyimbo iria maina kuu gwakinya mathaa mangi ndari okana Wanjiru ni kigoco aruraga igathakara muno no ri mathaa ma kigoco ri ukona murebi ucio araina nginya gathigina na ndari ndu atigiti ucio ngoro yake ina ngai ra connect you na nikionaga ngari nyingi ciurite irabu-ini na cinuka itika accident no athikanitha gwakora ngari igire ithatu ya mwagurire pastor na athuri aria makamitwo mbeca kume hakuhi guthira acio na magiguciria thigara kanitha matingĩũrio nĩ mũndũ rĩngĩ ndĩondũ rĩu acio nĩ mararuta ndakwĩra wakwa ndũrĩ kĩndũ kanitha mba ũgethe mbeca ũcoke ũthi kanitha na nĩ ũru mũno nĩ njiguaga ũru tondũ andũ nĩ mathũkĩirie Ngai rĩtwa na andũ aingĩ makĩmena nginya kanitha ĩyo we wanekwo kĩũndũ nĩ kanitha kaingĩ nĩ kũhũrwo mbara tondũ rĩngĩ nĩ ũkuonio kĩoneki nĩ ndonagio mũno cionekio na rĩu no rĩu hĩndĩ ĩyo wonio ũndũ ũgathi kwĩra tondũ nĩ wakena rĩu atĩ nĩ ũronirio ũndũ rĩu mbara ĩrĩa ũkũhũrwo ona kwĩũraga no wĩũrage na nĩ ũkũingatwo nginya kanitha ĩyo tondũ matirenda kuoneka tondũ aingĩ nĩ marathiĩ magetukania rĩu rĩ ũkaga kũrĩa ũngĩthiĩ wone thayũ wathi kanitha ũrĩa ũgũthiĩte ngoro inamĩte noguo ũracoka wakorwo ũtarĩ mũthuri mwarigania na mũthuri wene nĩ ũramwenda so ũgakoraga atĩrĩrĩ single mother rĩngĩ matirĩ na ũikaro mutheni ndarĩ na handũ ngoro yaku iracoka o inamĩte ndũngĩamũkĩra ũrĩa ũngĩamũkĩra uge nĩ wathiĩ nyũmba-inĩ ya baba wanyu akuna na ũkorio na mbia kaba mũndũ etindie rĩu andũ maroraga maruta ona gwakuo mateng'eraga makarora arutĩte kuma rĩ haha nĩ arutĩire ũyũ ca arutĩte rĩ tiga gĩbaũ gĩkĩ arutĩte rĩ akiuga nĩ akarehe magana merĩ ndarĩ arehe ũiguaga mũhunjia ndakoneka nginya mũnini wake mathiko mau ma kana thĩna ũrĩa wĩnaguo ndũngĩteithio rĩu no ũkorio na mbia kanitha nĩguo ngwendaga kuga rĩu nona rĩu Ngai ndaroneka kũndũ kũu tondũ gũthiĩte kũrĩa ngoro yaku inamĩte no ndũrona mũndũ wa gũkũnyita nĩ rĩu handũ hau hakaritũha no ũngĩkora rebi kana nĩ WhatsApp group ya rebi nĩ ũkora aya Kamau ndarĩ acangĩra na njohi okaga kũnyua nĩ andũ arĩa magũragĩrwo na ngura gũtũme anyitwo nĩ thĩna makorwo marĩ kũu marĩ othe ũrauga atĩa na ndakwĩra moragia hiya Kamau ndarĩ ho ala nyandĩka ngiri ona inamagia ũguo to Ngai nĩ marathimĩte rĩu rĩ we rĩu nĩ watigire gũthi kanitha niĩ ndithiaga kanitha na ti kwenda nĩ ndathire ũguo ngĩgeria kanitha ĩno ngona ca ngageria kĩroho ngiuga kũndũ guothe nĩ ndaigua ngĩhĩkĩka ndirona Ngai ndũkĩgaitũka mũbĩa rĩu rĩ tondũ ndũrereirwo kũu ndũrereirwo kanitha ĩyo na nginya rĩu ona gũtirĩ kanitha njega ona kwa mũbĩa ta rĩu kĩrĩa popu etagwo atĩa etagwo mũbĩa na kũu gwitũ ciana cigana na rĩu atĩ nĩ mũbĩa ena ciana cigana nginya kairĩtu kage karata gakwa kenda mwana wa mũbĩa ũrauga atĩa nĩ gũkwega reke tuge kanitha nĩ ngoro rĩrĩ nĩkĩ akene ũtũro ndũrũgamĩte eke atagwire andũ matige kũra Bishop Ben tondũ no mũndũrũme nĩ wĩra wa Ngai arutaga na mtu ũthiĩ mũndũ tarĩ past yake hapana mũndũ nĩ aruta wĩra wake tiga ũcũthĩria ng'ani araruta wĩra ũrĩkũ karena kĩrĩa nyoka karena kĩ wewe wacha mtu afanye kazi yake ruta wako kumenya kanitha ĩrĩa ĩna mangũgĩ nĩ ũndũ wĩ hinya mũno nĩ ũndũ rĩu ũkiuga ũtigane nacio ndingĩkinya no thire rĩngĩ kwĩna kaũndũ kekuo ti atĩ no ngoreire atĩ nĩyo kanitha ndĩrathoma rĩu rĩ no hingũrire yakwa rĩu rĩ waiga atĩrĩ rĩu rĩ ndũratwe handũ ha kwendana nĩ ũkũgĩa mũndũ rĩu kũgĩa mũndũ nĩ tondũ rĩrĩ maũndũ nĩ matura wandĩkwo wĩra wa mĩindi ndĩrona nĩ gũtecwo ndĩrona mũcara ũrarĩhwo nuthu na twarehwo ciringi 700 hĩndĩ ĩyo mweri rĩu ndathiĩ handũ ndathĩnĩka nginya ndathĩnĩka ndona aca baba nake rĩu nĩambia nĩtũhĩtanirie tondũ wathiĩ mũtirahotana tondũ nĩanyua akwĩra ũthiĩ ũgethe wĩra ona hĩndĩ nĩagũkĩnja nginya thaa 8 cia ũtukũ na nĩ matharĩ ndĩhĩtie nginya cioro cia kanjũ agagwĩra ũkarĩhie cioro ngaitwo niĩ hũrĩtwo ngeta nginya nĩ mwanake ũngĩ wetagwo Nyoikerwo nĩ akuire ngweta ndĩmũhũre ngĩrĩhia cioro icio na baba akũra ngeta kĩ nĩ marĩ cia kũu nĩ moĩkaine no nĩ acokire kũragwo rĩu ũrathiĩ harĩa thaa 11 kũrĩhia cioro rĩu maica makĩritũha tondũ baba nĩ arĩ memba wa ngurubu icio na ndarenda kũmenya baba nĩ atũmire mwana wothe witũ akorwo strong
so riu niho ndagithire riu baba ni tuhitanirie akwira ndukanakinya gicagi ndukaneke baba ni endete maundu mau riu ngikorwo ndire na uikaro ndire na atia ni kurundire riu niho ndathire brother akora mukuru akinjigira nduka Kayore Soweto hau niho riu nguhikira ngugia mwanake oguka kundeithagia gukorwo hau oka guteithia ki oka kundeithia riri oka riukaga hau tondu he arata kwa moya-ine oka akagira cabi ringi ni igutigitwo hau hena mwanake maikara nake bado rimwe magatiga cabi yakwa hau no twamenyanĩire riu agĩkorwo nĩ aroka kũnjikaria nginya ndamwaga ndĩrarigwo atĩ mwanake ũhingithagia kayathire mũhingithia ko ndukano nginya gĩcokio indo nĩgetha ũkĩhinge ndirica tondũ rĩu no igua nĩ Soweto ndĩraigua guo ndĩretigĩra andũ aya njohi tondũ na mũrebi rĩu na andũ a bangi ngeciria rĩu nĩ andũ oru mũno andũ a bangi metigĩrĩte na kuma nĩ andũ ega mũngĩmenyana nao matirĩ maũndũ maingĩ andũ acio matikoru na mũndũ rĩu koguo rĩu ndamwĩraga oke acokie ndirica tondũ ndingiuma na nja no igua ndiũĩ arũme ndiũĩ atĩa rĩu njikarĩte hau ta kagege rĩu tondũ ndahingaga thaa thita-inĩ tondũ nĩ magũraga mbigiji cia mĩgũka na kĩ hau rĩ na nĩ njigĩirwo nduka hau nĩ brother yakwa na no nginya ndĩyũmie marĩa ngereire na Ngai arathime brother ũyũ yakwa akoragwo rũndu etagwo Jackie rĩu koguo njigira nduka ĩyo niho tuonana na mwanake ũyũ twakiendana twaikara ta mĩaka 4 atarĩ wĩra mũrika nake nyũmba ĩmwe nĩ twathĩnĩka rĩu brother akora no egũtũigira wĩra tondũ nake kwao nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ andũ matimwendete nĩ mamũthũire kaũndũ mwanake ũyũ mwatũngana nake na kothire nayo rĩ athomeire P1 anga ya warimũ na rĩngĩ arũra akerwo kũrĩhwo 4,000 rĩu brother akwa nĩ njigĩire marĩ koguo rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nduka ĩno mona nĩ ya mũrema rĩ ona no igana na marĩ brother yaku nĩ etĩkia nĩ wahika niwe ũkũnjĩra tondũ mwanake agwetera brother akwa mũthenya ũrĩa aroka kumbe nĩ oragĩrĩria ngamwĩra niĩ nĩ ndĩ mũthuri kumbe nĩ arerwo nĩ brother yakwa ũnjigĩire nduka nĩ arata yakwa nĩo manyendirie rĩu nĩwe agũka amere atĩrĩ brother akwa oka ndonire mũndũ aingĩra ngĩrigwo ũyũ aroka brother akwa nĩ gũkũ no ndaingĩraga nyũmba ndietĩkagĩra akinya mũrango-inĩ hau rĩu nĩguo aingĩrire akĩnjĩra ndĩrenda kũingĩra hau thĩinĩ ngĩmwĩra brother yakwa ekua akĩnjĩra ndĩrenda kwaria nake akĩingĩra akĩmwĩra nĩ sister yaku tũkoretwo nake gũkũ handũ-inĩ ha mwaka na kĩndũ na nĩ nyonete nĩ mũirĩtu mwega no nyende tũikara brother akwa nake nĩ mũhoreri nĩ akanitha ake nake ndendaga maũndũ maingĩ akĩmũiguĩra tha tondũ nake arĩ mũhoreri no mũnengere mwana kana ngũkwĩkomereirie andũ ahoreri wa mona ũmenya harĩa rũĩ rũhoreire nĩ rũkirĩire niĩ nani tondũ ndakĩrwo kanitha ngera Ngai nĩ wega nĩ wakĩhe mũthuri ũtanyuaga njohi thaa ici ngũgĩona ingĩtua kũhika tondũ ndĩ mũkũrũ no hike kũngĩ no hikĩire mũndũ nyua njohi ndingĩikĩra mũndũ anyua njohi tondũ kaba ũcio rĩ ũkaga kwĩra hana nĩ ũhĩtĩtie gũkĩra mũndũ wa gũkira kwanja ndake na nyua njohi kana thigara kaba acio manyuaga rĩu gũgũthiĩ atĩa rĩu gũgũthiĩ atĩrĩrĩ mwanake ũyũ rĩ nĩ akĩhorera rĩu na ndĩ tha nyingĩ mũno tondũ na thaa ici ndeithagia andũ andũ arĩa magĩkũnengera kĩndũ matigwo ũguo rĩu niĩ mwanake nanjĩria kwao nĩ athũirwo ngĩambĩrĩria rĩu kũmũiguĩra tha brother akwa akĩnjĩta na hau nja akĩnjĩra mwanake ũyũ rĩ ahana atĩa ngĩmwĩra ti mũru no niĩ ndĩmuonaga ta mũrata wakwa ndiũĩ arauga nĩ akũhikia nĩkĩ akĩnjĩra no arikara baba arĩa mwakinyanirie baba thaa icio me ndũngĩcoka mũciĩ rĩu menye ndũrĩ thaa icio ũthĩnĩkĩte thaa icio ũngĩona mũndũ mwega rĩ we hika aikarania nake niĩ nĩ ngũmũsupport arĩ na mbia brother yakwa mũno na nĩ anyendete mũno rĩu ũrĩa rĩu akĩnjĩra ni wewa nĩ ũkũnjĩra ndathiĩ we ũikare wĩcirie rĩu kuma hau ngĩambia gwĩciria atĩ no hike mwanake ndamũranga ona nĩ mwega ndakĩrĩ maũndũ maingĩ arata akwa nĩ maranjĩra ng'ania kwendete niĩ ngĩona mwanake ũyũ nĩ mwega mwanake agũcoka arware ngĩmwaga wiki ta igĩrĩ ũguo ngĩmoria kayathire gwake nja nĩ arwarĩire nyũmba anga nĩ malaria ngĩmera mũtindũ arenga mũrore rĩu nĩ nĩguo ngũmenya gwake ngĩkora mwanake arwarĩte ndarĩ kĩndũ angĩrĩa kana kĩndũ angĩnyua rĩu no ekire atĩa no aringĩtie cukari akanyua ahayaga atĩ nĩ cukari aringirie rĩu ngĩmũria ngirathi rore kĩrĩa cukari ngũringĩtie no rĩu ũrarĩa kĩgũtirĩ niĩ na tha ciakwa ihenya ngĩthi ngĩgũra thamos igĩrĩ ngĩmũrugĩra ũcũrũ ngĩneana agĩtwarĩrwo rĩu we mũitu ndaneaga mũrata wakwa maikara nake buroti na nake arĩ na mwanake marĩ ndũgũ koguo ndamenyaga matikĩrĩ ũndũ nake ngakĩmũnengera agatwara mwanake ũyũ nĩ wanjĩria rĩu tũtigũikara ũguo tũraikara akĩnjĩra no nginya twĩcirie tũgwĩka akĩhũrĩra brother yakwa akĩnjĩtia namba akĩmũria goka rĩu brother akoka nĩguo akĩnjĩrie nayo twĩitua tũikarani na niĩ ndambia kuona nĩ mwega ndakĩrĩ na maũndũ maingĩ ndathi gwake ndarajogotha nĩ atuire mũndũ mwega we ndagũkũhutia rĩu hau nĩho twamũvire ini ithuothe rĩu tũgĩthiĩ brother akwa akĩnjigĩra marĩ rĩu tũkiuma nduka-inĩ na we rĩu mwendero mwathama mwa movie-inĩ nĩ egũkũhutia rĩu hau nĩho tũkwendana nake rĩu twauma twakombora nyũmba ĩmwe rĩu indo ciake kwanja nĩ ciahingĩrĩrio nyũmba twathiĩ kũgũra indo ingĩ njerũ brother akwa nĩwe gũtũgũrĩra nĩ ciahingĩrĩrio tondũ arĩ na thirĩ mũingĩ mũno wa nyũmba na rĩu hatiarĩ na otherwise
na ndarĩ ũka gwakwa rĩu akoma kwa mũratawe rĩu ndahũrĩra brother akwa mũndũ witũ nĩ ahingĩirwo nyũmba kwa hana tũkũmũteithia atĩa ikaraniai twĩka atĩa rĩu mũgĩikarania au nĩ twaikaranirie nĩ wahika rĩu nĩ ndahika ũgĩ nĩ ngũĩ ona kĩũria atĩrĩrĩ tondũ ndarakũhutagia rĩrĩa ngũkũhutia rĩu thaa ici mũikarania nĩ twaikarire hakuhĩ mweri mũgĩkata kaĩ mũgũrũkaga andũ aya rĩu nĩ aranjĩtigĩra ndikae kũrakara ndĩramwĩra ndĩbanji nĩ arigwo atĩrĩrĩ rĩu hakwenda arĩa aigua ndĩ mũhonoki koko rĩu nĩ twambe tũhoere ũndũ ũyũ rĩu nĩ wakĩigua rĩu mũthenya no wagĩkinya tondũ gũtirĩ ũtakĩaga mwanake mũhoreria kĩora mwago mwanake akĩone mwago ngĩgĩa kana ka mbere rĩu mwana kuma hau rĩ mwanake ndarathi wĩra kũrĩa arathiĩ rĩ nĩ ũcio wa warimũ arĩho 4,000 agĩkinya handũ nĩ atiga wĩra ona athire ngo mweri ũmwe ĩrĩ na tondũ brother akwa kĩrĩ na mbeca rĩ nĩ aratũ support rĩ ndaigĩrwo marĩ kaingĩ athiaga hau marĩ-inĩ koguo rĩu ona rĩrĩ rĩu marĩ nĩyo igũthiĩ wĩna nduka nake marĩ-inĩ nduka nĩ tũhingire tondũ nayo yarĩ thĩ mũno ndamĩneana ndambia kwendia marĩ rĩu brother akwa nake nĩ anjĩra rĩu ndakũigĩra marĩ rĩu rĩ ona mwĩringie ona ndakũnyita guoko mwanake nake akĩmwĩra nĩ thengiũ rĩu na no arakira ũguo agoka gũtũrora gũtũtigĩra 10,000 na ciarĩ nyingĩ hĩndĩ ĩyo ngĩka shopping ongerera marĩ-inĩ rĩu nĩo mwanake rĩu egũthiĩ ũguo wĩra ũcoke thĩ rĩu ngĩambĩrĩria nginya gũthiaga kũhũrĩra andũ nguo rĩu na mwana wakwa mũgongo rĩu maica nĩ manyambĩrĩria mĩaka ĩna mũthuri ũcio ndarĩhire nyũmba nĩ ni ndamũteithia kila kĩndũ nginya harĩa rĩu ndamũtwarire ngĩmũtwara driving niĩ ngĩcukuma ngĩmũtwara driving akĩambia gũthiĩ na ngari cia KBS kuma hau agĩcoka akĩambia gũthiĩ na ngari cia City Hopper ndereba rĩu harĩa athiaga makanga rĩu hau nĩho egũcoka ningĩ tũthaithe brother akwa tũkombere mbeca atuĩke wa gũthiĩ kwa Njohi arutage wĩra kwa Njohi nĩ mũkomberwo nĩ egũthiĩ na gĩthiĩ akĩhakana na hakana agĩkĩingĩra wĩra hau nĩho rĩu ndoneire uturukarasi ciake ngĩmũmenya wega rĩu tondũ anaikarie mweri atagũrĩte ngari nyona mbeca ũrĩa athi ekaga 1 2 3 tondũ kwĩ na mũndũ wao warĩ kũu akĩona mbeca akĩgũra ngari ya mbere kuma hau nĩ wambire rĩu ndikamuona nĩ araranja akanjĩra ngari nĩ ĩgũire nginya ngamũria kana e muoyo atĩ nĩ amũrata we nĩyo megũkĩra niĩ ndomagona ihoya tondũ ndakĩrĩ mũhonoki koko rĩu gĩthiĩ ũguo rĩu agĩthiĩ atuĩkĩte too much ngĩgeria kũingĩria aciari na nĩkĩo njuga ona kĩhiko gĩaku gĩkarema ngũgĩ tiga ũtiro kĩrĩa aciari atĩ mũcire nĩ inyuĩ rĩ mwaremanwo rĩ mũikare no mũmwĩrie tũremanĩtwo nginyĩria no tũgage kũrutana nguo ngoyo ekĩte ngo tondũ na rĩngĩ ona ũrĩa kĩrĩa mũroranie mũtingĩgweta mbere ya aciari nĩkĩo thikũ ici aciari makwĩra u mainja mũgacire mũke so nĩ twageria nginya gũcira na aciari gũkĩrema niĩ ngĩambia nginya kũgũaga nĩ stress tondũ ndiũĩ mũndũ mĩũ no anjĩke matharau ndo ũguo wamũteithia mĩra nĩguo ona maũndũ rĩu nĩona kaingĩ ndũiguire atĩ mũndũ arona therapy etagwo atĩa finding the love of your life when you are already married rĩu kau ga gĩthũngũ rĩu nĩho araigua atĩrĩrĩ rĩu nĩona rĩu nake rĩu ndaramenya wĩũ rĩu nani no mahoya nginya ndĩramũhoyagĩra nginya kũrũcinĩ ũgakwĩra mahoya maya ũrahoera rĩ hoyaga wĩ wiki ndauma nĩ maratũma ngacererwo ngeka atĩa ngĩambia gũkagĩra tene rĩu ngahoyaga kuma rĩu thaa 10 nĩgetha ndagacererwo ũrahoera u ũramuhoera noguo aragana ndia therapy of the life rĩu nĩ ndagĩkire ngagũaga ngekora Kenyatta nginya hakuhĩ ngue nginya rĩu gwĩkinya handũ tũgĩcira na aciari akiuga arenda mwana ũngĩ orio tondũ aciari nĩ mokothe nĩ nyonaga endaga gũthiĩ na nĩ tondũ ndĩramenya nĩkĩ ndĩre brother akwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ mena baba we rĩu we ũrenda rĩu ũrĩa mwana kĩo wagĩa mbeca na nĩguo mũthĩnĩkĩte nĩ ũrenda kũmũtiga nĩkĩ rĩu hana atĩa karani ka bengi kaitĩra mwĩrorera ũguo mwanake ũyũ sharpshooter ndamĩonagĩra hau rĩu ndarĩ ekĩra mbere ĩyo rĩu athire biũ rĩu ndagĩa ihu rĩa mĩeri 3 nĩguo andigire nyũmba na rũcinĩ rũu rĩ tondũ nĩ ndakaiguagĩra rĩ thimũ nĩ kũhũrwo yahũrirwo nĩ mũhiki akĩrwo gũtũra gũikara na brother yaku nginya rĩ kumbe karatathi ũkĩte nako kanungaga maraci igĩte rungu wa gĩtĩ rĩu nĩguo karatathi kau ngĩgĩa na njika nako gakunjĩtwo wega mũno karanunga maraci gokĩte gagũkua nguo na nguo ici ndonde nĩ nyendetie nguo ngara mũno harĩa bigitiri nĩ ndakithire hĩndĩ no yothe we aragangana na gũkũ kĩrĩa magwa City Hopper na nĩ ndendagia nguo ngara
tukihingura joint account tugiaka kwao taici ni twakite kwao riu hau niho wagituika mwanake riu niguo andigire okirire thimu ngimwira nirahurwo akigutha to ni ndoire ngithikiriria ndiaririe na muhiki ndeciagia na andu amathia wira na to ni agucererwo ri ngioya ngimuigira ki to ndiageri kumukiria ndaraigua ni twagiana muno gukira ginya ndamuitagiria mai ndagacererwo ni ari na toro muingi ni kunoga riu ndaiguire muhiki ari akimwira gutura wikara na brother ciaku ginya ri ngai ngiuria mwathani ngai ni ndi brother yake ni ndamenye ndi brother muireti wagegeka atia make ni ndiaririe ayukira kiuria thimu cia koroya ciake ngai na ndo ndina mieri 3 na mundu uga ni mwana arenda uni na ndamerie mundu akundigana ciana ici thinike nacio so riu hau ni wage ukirire akiambia gubanga nguo na nguo ici iria ciothe ndimuguriire fitting ile ndathia ngetha gacati ta gaka gaku ngathie tu ni kuri turia tukiuma gikomba tu fitting ka fast camera ngarihaga kiratu kiru giothe kiega ikirire bagi na gicoka gikira iratathi riu na agithie ndagerie kumugucia mangimuragia kari kunguhiteirie makota ngejiguira tha hindi o mahinyirirekire thikati nona mukatokaga na mbere ugathie ukogoka na mbere kuhinja ndirakwira niguo anjikirie iteke akininga giambia ku bleed na agithie riu no ndathire kiria itagwo atia thibitari Kenyatta guthie ri thakame ite nyurukira maguru ngimuhurira thimu yoirwo ni muhiki ucio akinjira na mbeo ni irigo ndikanahure ringi tene irigo kigo kinikio ndirikana ona ndiwa kiminite ate ngugitwara ndie ndeci ndio ndakinyire ndio ndaithagia to kore kuu mundarumirwo ngie gamuthitange tari no ndeho thaici ri kuraria riu ndi thimu njikirire bukara kuhura ndi uro njitwo na nyitwo ta mwana kio rahingirio agicoka murimo ugikanio riu nie gikanio ngimwira gwaku ni irigo no kuri ngai ti irigo mwanake agicoka akioya banda ya kijira atiriri ndurute ihukari wa mbere kuruta mahu ngimwira ni rendo mbica 2000 gu Kenyatta ndahoire Kenyatta andu othe mathikiririe ngira ngai ndukareke mwana wakwa akue tondu ngai ni ndenda tu guikara na ciana ici ciakwa igiri na ndikahika ndakanagira ku ngimwira ngai undeithie mwana wakwa ndagakue riu nie nderirwo ndaheo bed rest na tondu aheo bed rest wina ciana igiri riu wina ihu na wina mwana uria munini na muthuri ni athie nyona the love of his life nyona ni ndirira riria kinya uti utakinyaga riu kuma hau menya riu nduri ndungika wathi gwika kawira kani ukambia ku bleed riu nderirwo ndacoka ringi nderirwo ngukoma thibitari riu ginya riria ngagia mwana ucio tondu ndioneka ndingeigura ndirerwo riu ndahura nguo njikaire thi radio ndioka kundihia ndaikarie meri 3 itari ndariha kuria ngai nake ni agutumagira andu ake meri 3 itari ndariha nyumba na mundu meyo ni uka ukurora nyathire riu taumanwo riu radio ndioka kunjetia mbeca ndora uria hana ri akandigira 200 radio ucio ngai amurathime ndora ndigirikana uria etagwo aka akandigira mbia nginya akinjire koguo kaire dhama we hama tu na hiyo pesa nimekupea riu mundu me agucoka guka ihuria kinya meri 8 niguo kiria kira indo ciothe cia mwana ngiuga kumene menya ndari muritu ngai akirekire kindu na gicoka kihe ngiri ciaria ngiri 9 kinya ndatu guthie thibitari ni ngamwira ndio thia kiriniki ngimwira sa indo mandirarira akera mwana nona nyuko uria athethaga tareke nyume riu mandirarira ngarigwo niki kianyitirio uyu hindio thimu cia muhiki itiraturia no kurira irarira nginya handu ni ndetire ithe ngimwira ona akone muhiki ucio ri agitike tuikare turi ithuire ndetikira ni wetikirite ni urathinikire nduri gwa guthina mucie ndicoka baba niwe niguo muru riu ni ngirigwo gwika atia riu ni ndaikarire uguo na ngai wakwa mbeca iria heire riu ndamwira kiriniki akanjikiria kindu kinini ndirathi kiriniki uguo thiku iria ciathire na ndakinya kuheo mwana agituma muratawe na ngari hindi riu ginya riagire ngari ingi agindwara na mokire na muhiki ucio mokire nake kuona mwana ruo ni ndasensire no tondu ni ndi mutuire no ahigona ndienda ginya kuona ginya mundu ni ndia mwanagiria na agicoka akinyandikira muiretu mieri 4 wa wira mutumia ungi wetwa nyina akuruga ngai amurathime tondu ni andeithirie muno riu ni amurihaga rimwe agicoka kuma hu agithie riu biu kuma hu athie biu ri no ndiragwa ginya ndina ihu ginya ndina mwana no ndiragwa ndathie Kenyatta niguo ndonire kansura akinjira reke ngwire kairi tugakorio munini na ndugetikire gukua ciana ciaku igutigwo guo muthuri uyu tu ni muthuri wene ukaga agathie ona riria ukatiga kurira ukimuragia wandikire niki ukimuturagiria maru we okari mumagarie ukimuthekagia ukamukinya na hau nigetha ngoro yaku yone na niguo njira andu aingi to ni njikaga andu counseling ngai angeire maundu mau nigetha njaragiria atumia riu ni eguka ringi umumagarie ni okaga rimwe kuhitukira na ndegugutigira ona kindu no gucuthiriria na ringi oka koya mwana oguo akacoka agathie ndagika 5 tondu thimu iria ahuragirwo ciari nyingi na muiki ucio ni acokire kunjetha baadaye
so riu niguo twakioire maguru riu gugikinya handu riu akoka koya mwana uyu munene magathi nake kwao akamucokia riu niguo ndetikira riu na nikio nie ngiariria tiza na video ni athire vivairo muno so oya mwana ucio ri gwikinya hindi riu muiru wa mami agikua mami munini na kugwitwo Nyahururu akihurira thimu riu nigua ni njoro riu ni ndirarira riu onoka no kumwira twende tukasindikishe baba tugamukinyia haria na akona nduri na thina na akona ndiri na thina riu na ni aroka rimwe no ndari aingira ati bedroom kana arare aca uria twakigire kuruma aca ndaingirire ringi okay riu niguo tugibanga guthi mathiko akinjira ningagutwara mathiko ukahariria ciana rucio utuko ndaigua undu uranjira atiriri ati hoya ngarigwo niki ndirerwo hoya ngaithe ituri iguru ngirangirite ngaigua mugambo munene uranjira hoya ndiramenya ndirerwo hoya niki ai ngirigwo kari kuhoya kuri guku ari ndahoyaga na ngoro gwikinya 11 agiuka mwana uyu munene ndageri kumukiria kiuga misi endi si tulikuwa na baba kwao si tulienda kwa kina baba misi endi mahali mwana akire guthira ngari ya ithe kwanja ki nure mendete thabari ngiona handu hae na thina oka akigeria kumukiria no igwa riu aroka kuma kwa muhikiri we bangite na briefcase yake we riu oka 11 mwana ni arega gukira ngiharirio munini ari na mieri 6 ni akinyirie mieri 6 ri ni twathie tugithi tukiaga sister yakwa ikaraga huruma nginya tugithi no ndaigua mugambo uria ukingia twakinya kuo wega ri ngira muiru wa mami ungi ngimwira atiriri na uhoere kwi kindu gitari kiega mbere yakwa akinjira niki ngiambikurira ngikinjete mamu wanyu ngimwira ndukere mami kai tugicoka tondu ni athira kiona mugunda twagurite watuka nake akinjereke ngone mugunda njuke gikuyaga okire acereirwo na muhiki arakihura thimu muhiki arakarie tondu anero kuria guthirwo okire riu arakarite oka riu arakarite kinjira simuharakisha muingie gari ngimure gaikora agitukuma na tundaginya sister akwa riu niguo twaingirire ngari yagitwaragwo woi ngamwira wi mandu tware ngari kahora ni arenda kuigua manegenanie na muhiki nginya umia mikiha ona ndararora mbere ngai turarugio bampure ke ngwire ngimwira woi ndaguthaitha twara ngari kahora ndaguthaitha kinja ndwendaga kuonia andu ndio gutwara ngari reke ngwire twakinya haria karau tondu ni haititwo tiri ni ngari cioka ikadivert uguo na atiari na ni sign board na ndararora mbere twokire twaimbiire muthango uria ngugira ke ngwire ngari yarungire ndaiguirire rera iguru nderire kiukira ndagwire kia mwico nderire ngai ndukareke tukue twagwire kundu mugunda karau riu gatagati ga karau na girigiri na karau tukigwa kwa mundu mugunda ngari yarungire thi gingi githie kigwa kundu ngai mwega mahoya tu to ni rau niho ndari muico wakwa maisha mari nduraga ni basi ici yanyitire ihiga no ryanyitire ngari ona ni endaga gwakana riu okire hinya kiuga riu ni hindi ndomanira na gite tondu ndaikirio mbere tondu ngithagia mwana sister akwa ni mohete kiria mucibi na nikio njuga ona akoro ngari tiohagwo mucibi waga mucibi no guteithie tiga kuga ati gutirarorano nie ne tondu ndiohete mucibi na mwana riu ni ongaga hau ni riu ndaikirio ngiringwo ni gite gikia mbere na mwana ndiarekire ndaiguire akaya tamburi ona riu atuire na thina wa gukayaga ndaumire handu no ni riu ndaunekire mbaru ithano igikira ciothe ona ihindi riri yothe agambaga kokokoko muthuri okire akihuria mwana ahuria mwana agika atia akiuga ngai ni mwega mwana wakwa ndanaringwo na ngari yakwa ni athira ngari ndi acokire bara riu ni kugucio riu ni andu aria maiguire na mauga meciria ni ndege yagwa ni murumo uria wari hau ngigucio ngirigwo hau ndege kimurumo tondu kumbuka yo mbuka kuma hau ngifeint ndafeinti niguo riu ndekorire thibitari sister akwa ni oire mwana manana nake rujingi riu angirwa mwana atwarirwo mami riu mami ni orerete mwana ucio waririe mwana ucio kindu miaka 3 kanena ni waikarire nake tondu bari gutiuru ciikagwo nicio cihonagia nginya igecoka ni tikagwo nginya operation so muthuri uria athire guthondekithia ngari yake girigiri riu sister ciake ni manjiraga na andu aria mahurire thimu makinjira ng'aniari ni murakurathia ta ngimatũronire accident tathio murore girigiri ni kwathondekithia ngari kasi ni ciakwa ciatigitwo mathiko-ini ri nicio ciokire ikinjoyaga ndagitari gikihura mbica ikiuga ndwarwo Kenyatta tondu kuu ni maugire no thire guthondekerwo Kenyatta guthie ni magomete na riu kasi ni ciakwa nio mekundwara tugithie tukimukora tondu ni thecetwo cindano ya kugandio tukimukora girigiri agithondeka ngari ya sister yake ndio ni wanji ikaka ni sister yake ngimukora hau ngimuria atiriri akiurio ni kasi ni ciakwa atiriri ngai uyu ni umui akitwar mukora ngiurio ni uramumenya ngimera ni uria uyu ni umui akiambia kujuria mwaneku agitheka thekaga ni mundu mwega ungimuona uhinguria no munengere gukwikomereirie atheka theka akirwo muyu akiambia kujuria mwaneku mwana uramuria kana ni kwenda kumenya hayo thi yake uri hana ni araunekire mbaru ithano ni ikirakite ati ndinamenya ni
na ugoka guthondekithia ngari brother akwa makiaria nake na thimu akimwira ndana guteithia kindu kiria ingikuhoya tu ni unengere kandi ya NCF peke yake hote guthondekithia mwari wa maitu ni thank you wathi urihagirwo thi aragia karira riu akiuga ni ngumuma thutha nigetha tuthie Kenyatta mamutu mathutha ticokire kumona makidivert maugire ni merirwo matongorie mathire makidivert utiamonire mai na muratawe okay na muthuri wa sister yake riu magithie no horo githira ni ngithie ngikora ni magomete ngithima maruce ngithondekwo ngeiniko tu kungihirwo tu kungithathondekeirwo sentimiri ya ngata riu ni kurathi yakiri nikikora mwana wakwa ikara majirani nikio ngwira ngugi haria uraikara ikarania na andu na thayo tondu ida riu ndaikarire mwana wakwa ikaraga na jirani so riu muthuri ucio niho ndambirie gutua itua riakwa ndatuire riu hau ngimenya uyu muthuri ino ni nyamu tondu na mundu mwari ngugi ndungimutiga bara kaba hurire andu omere ati ng'ania wanyu ndamurogota na hau na ndamutiga thibitari riu ngiambia kumenya muti muthuri ona riu hau niho ndahotire kumutiga andu aingi manjuragia wahotire kumuvania atia kihiko-ini giaku tondu tumagiriria riu nie ndikuma ngutwarwo gwake na ti gwake no ni ndikire gwakwa muthuri ndagikaraga ku okire thutha wa mieri 3 kana ndikaya riri kana 3 uka kunjuria kuria mwana ari arenda kuhura na ida riu njohetwo guoko utigacere na atumia nio moka kwa mundu na muthenya wake wa kungarura riu ngita mama kuruga ngira mwana atengerete mutumia ucio wa ndoraga akija ni ndenda kuona mwana wakwa ndakuya no kuri munjuragiire mwana niguo ndakwira we ndataria na mami nyina nake akajuragie ndakwira atiriri nyina tata mwirira kuria mwana ari niki kiratuma muhithe mwana ngimuria kwari na batara mwana kandi nari kone amuoira tie kumutiga bara gatagati mwirira mwana ndukai muhithe mwana ngikimera mwana emucina magithi nginya na aciari guthi kumuona mami agikimarugiro wega na makiona mwana ona he mbica mahuritwo ngoragwo nacio hau no ndegukona kundora kana gwika atia ani athie riu agucoka riu aikare agokaga rimwe na rimwe niguo ndaiguire na iga kirabu hau ndandora hau face hau Kenyago niho twakoragwo na kirabu ndaigua na iga kirabu ri na ni agura ngari ndio uriri athie Mombasa na agura ngari njeru ndio hau gitanda-ini na ndaigua ndero na mugambo ni aroka na ngari ya white ndara mwana babae amuka ukuje uwekere kifunguo pale baba anakuja mama umejuaje ngimwira nda uwekere thaa 8 cio tukudonire ndaiguire agutha na nio ndingi ukira ari andi ni kuoyo njoyagwo no aroka kugutha njire ngumuhingurira naki ndara ucio ti undu agiuka akiingira ngimuringari wa white woka na akijia tondu koragwo yumurogi weri no akwira ndoka na ngari imwira ni sawa ndacokie kuigwa ciana ikiuga ati baba ng'ani nani amekuja na gari smart ya white ngiuga Ngai ni ahurira muhuri na agithie nayo acokire uka kwenda kungua nayo ngimwira ngari yo ndimi ndugire ti yaku ndukanangue na ngari yo tigana nayo tondu ni gucoka riu andu manjira ni igakira buri ngihinga kuria kunywa thiku 3 ngira mutumia ucio ikara na mwana ikara na mwana uyu ngira Ngai mwana wakwa nigua tecekiria ririire mami ararimia na mwana mugongo uyu ni mwana wakwa nginya cukuru riu ndathiage guku uyu arokire muthenya ucio akioya 50 ndaigirire hau ndareheirwo ni mutumia ungi ngira Ngai ureke mwathani mahote kuma gitanda giki ndianini thiku 3 itahotete kuyukiria riu ndegucia ngihota kuyukiria erwo ni atumia ati anjukirie ati okage utuko kangarura augire ati no anjohereire kindu ati ndegucagie nakio ngiagucia nakio uguo ngokira so we rugano ni ruraihu no riu niho ndagithire ngimwira riria okire nderikia kwihinga ngimwira riu ndi ahotire kuyukiria na ndaiguire no igire kirabu haha dunia akijira no rakwirie ngimwira ni arata akwa maranjiraga akijira riu kayo ngendia kirabu na we muhonoku ngimwira tondu uruta wira kwa njohi na ni uturehagira mbeca icio ri no waturehagira ona tene ri ko tangireke thia guthambia ngirathi ukandeha ciringi 200 akijira ni sawa thiaga ukaruta na ndukakinya 11 au ndu warume ndukambi kumenyana na arume hau ngimwira thengiu mangirira akijira aku no guthetha uthethaga hana maithori na akiuma na agithi ngithie ngira mwiritu ucio atiriri nderwo njukage haha rucio ni kuma rucio ni ngambia guka etagwo Jane akijira ni sawa na ne bora ndajirite ngimwira ni agukwira akimuhurira thimu akimwira he mundu uri ukanda kumwira nginya kana nemuka he mundu uri ukaga hau we ana akamunengera 200 aguthambigatira ku na uthambiria ngirathi ni ndandikwo ni muthuri wa kore tutire itatheka gogo gireke tugatheka utoria no kuonie rukungu riu ndi mwandike ngiukira na hindo ndathie na rwereo kugi muiretu handorithia akinjuria na wewe riu ndathambagia ngirathi ndageria kuhinyiriria tondu mane ndenda 200 na ndumire mami ni ndu wa iria ria mwana mami arimia na mwana mugongo akandumira cingi 70 iria rimirie Ngai riu ni ndakikinga nginyanire muiretu ucio akinjuria na mwana una ucapio mboka maumeinama ngimwira Jane ni ndonire mutino wa bara ina ni nyunikite mbaru Ngai ndukanjire niwe mwagwire na ngari na ng'ania kawe mutumia wake kae korwo na mutumia ungi moyo uria
ngimwira ine ni mutumia wake wa mburi aririre njini akinjira kuma muthi ndukanathambie ngirathi ndikuheaga magana mau meri ndathambirie ta thiko inyogu ndikuheaga magana meri goko gaikara haho koya mbeca ugathi riu arefi moka kunywa nikio igua nyendete arefi muno nikio igukwira ona kabarefi nikio marathimagwo ni ngoro njega riu moka kunywa ri aria mangora tondu muthenya ni gukuhingurwo na gukahingwo ri riu niguo ameraga ta makao ni mutumia wa ng'ania mwene haha na tamakau nikite mbaru ithano amutigire bara ukona mundu aruta igana wa 50 eno ndaine kwa nginya na magana mugwanja riu ni ndainuka nginya nikio ngadahonire na ihenya riu na hende ona nguere ndirekira ni skati suit riu ngererete muno ngithie kirabu guthambia ngirathi ndio eguengi so ngai agiteithia andu aria makinyenda muno Jeni riu arathie rimwe akandiga akanjira atiriri njohi kunuragwo riu tanja kangu ngine ungiagira guthi kirabu riu aria twahoya nao makiambia kunitenga ati tonda ingira kirabu ngirigwo ni maranda na matira guteithia na nikio igua ngira hiki ona ngitwa mumara kana witwo kibora mundu akurehera thani metha iguru we bora ni uramenya uri ureka muti mundu akurehera irio so riu ngiambiriria riu Jeni ucio akambia kundiga andiga ngirora ibuku ngirigwo ibuku riri arathukumire ciringi ngiri arathukumire ngiri cigana mugwanja njohira araguria ni ya ngiri 3,500 ici ngiratwarire kungakira andiga muthenya ungi ningegeuria ngiumania na kuria muthuri ngimuria ati na Jeni uyu kai mbeca icio atwara kucia iguru akijawe uguo mbeca icio ni kuiyo njiagwo ngimwira ni gukuria ndirakuria mbeca gutumagira tona ndikiwe tutikara nake akinjira gutire hai na ndakiona kite mathabu agatigwo riu ona toitare muthomu ngai no arandeithia tondu kirabu kira ni ngai urenda nyuhote kumira nakio riu muthuri akinjira ni nguka muthi thaa 10 Jeni athia thaa ciga ngimwira hota guthio muthi ndendia Jeni ura wandeithia riu ningi Jeni athiire muthuri agiuka ngimwira ni athie akinjira ngimuria haha tau ndarora akinjira nikio ndura hajitaga njohi na ndirona faida akanjira gutiranyuo ni handa akiona biu ni wana muthe tondu ena mbia riu mbeca riu nicitikire ena mbeca riu ndai na thina ringi akinjira kuma rucio ni orendagia counter ngira ngai ni thengio nake Jeni endagia guku ngirathi-ini riu ngimenya kiu ndaingiria kaguru haha riu ndanduikire mwene riu ndakena riu niguo Jeni okire akiuga ndangiendia kiria na akinjira reke ngwire kairitu ni ndagutigira wira reke ngetha kundu kugira ciana ciakwa ciikiria na hae mbeca iria nyonaga ndirakuhitha na riu ni wira wa ngirathi ndingihota kuruta reke athi kirabu kingi ngimwira Jeni ni atiga wira akinjira na ikare tiga etha iritu eri ni ndandikana akwira ngai ni urakuruta from nothing ya gutwe something riu ni gitonga riu mwire turamwira wewe hapo mesa hizo mesa sikanisa angusa vizuri mama hapo riu ngiandika iritu eri reke wira onyite ngai nake no reke wira onyite ngimwira riu ri njumbe ihande enda kumioya tuhingure ine spirit ngimwira njethere fundi riu ndaranjutia mbeca tondu hatiuma na stock ndacoka ndamwita ndamwira riu ri ikoguo hena murata wakwa ndaria nake ni akuhe 50 nyongerere stock riu anake riu tondu andu ni mamenyire makiambia kunjiguira tha riu ni marameo ni mutumia ng'ania moka tukigiora ata na andu acio muno muthenya gikimbo rwa thogora wa muoyo rwa kigutha ni hindi raumite twainaga Sunday na maguragira mundu cuba emwe na ndiranyua emwe maihuraga kuu twaina ta iratu ngia tukorire gwakona gikeno muthuri wothe ingira akanengera igana ria mutumia ndamaigagira mwisho wa mweri ngatugetera mutumia waku mbeca no gatumia makenaga atia yani ukaigira mutumia wake mbeca ndunginywa kindu utanete igana riu giakondeta kiama riu makota mucii tugithondeka kiama gukiagira muno gikeno kia giakoragwo kirabu riu wetagira mutumia mbeca ngamuhurira ngamwira kujia ipesa riu atumia makena mukai akurathime na ndungeigeria na muhiki kirabu kiu utakunywa hapa enda ukakunywa mali pengine manyendete muno so riu ni twagikaria na gikeno ngitambura tha kwa gicagi ngimwiba ine spirit igicika tondu hau ni stage makanga riu maranyua hau ririo nira wira ni wagirire ri aroka ndiramuhurira thimu kumwetha kuria athire no gukanga mwira wira wikarite yo angamuria uma kwa kanja nyuma garage gwika atia ni ngari angethukiria ngando agacoka nso bado ndigiciui anja ni thukire ngamunengera 10,000 ngamwira thie uthondekithie ngari akaja na marikire kuriha thiri uria ndi ndarikie ndimurihaga kahora na ndukirihe tondu theci wira ni mwega njamba akuthondeka hindi ndarihire thiri ndina 250 bengi riu ni ndiyumirie kuyumia riu ni hotire guthondeka gacuiri ndacoka kugura kadiresi kegegai riu ni arona ndirendwo moka na aratake moka gakiama na riu ngamenya ni ndi arifeji moka na aratake ngamahimbiria othe na raini makeigagira ngamarugithiria nyama muthenya uria maroka tondu mbeca ngiri nacio na riu ndari anjuria nguite kina kana ki riu ni ambirie kuigua uru ata makamwira kawina kairitu kegati akawira kaige na njarumi kiki hai akambia riu guka kanjira muthuri hane arakwenda na akoragwo murwaru
riu okira kauna ko oko mumwiro ko nugo na muthuri riu ndenda kumera tondu moyo uria riu ni arigwa gwika atana ndetikirie tondu ndagitari ni andeithirie na njigire cancel riu urahonera kuu ndirigwo njira atumia ona mutumia waku ndukende tumenya tondu ngamwira honere kuu riu ukamwika magara ababreza ukamwira oke tumenyane riu ri ndakihonairie o hau na riu ni agiugire riu ni anda kwendia kirabu nake Ngai no akinjira njoke ngire mwana gicagi na ngihurira aciari ngimero arambia kungia ati ngire mwana gicagi nyina agiuka kwanja nyina ingirire nginya kirabu na ndaraingira kirabu akinja ndiraingira kirabu no ni ndaingira we urenda uri ungiagire mwana gicagi na ndukumuteithia turago kwi muhiki uria ureke nyina ng'ania arute wira ureke mwana ikare ona nyina kuria mucii nyina riu ngimuhengera ngimwikiraga shopping agicoka akiona guti mundu ramu support akinuke mukeni nyina mwiri ureke arute wira haha ruta wira uguo raruta nyewe nyina ni supportire mami nake akiuga ndaraneana mwana tondu thaa ici nionaga kindu ndamwandikire mwiritu oka kuhura nguo thaa ici ni marona mbia cia iria mami akiuga mwana ndarane riu niguo kire akirua arenda gucoka riu kia hinya gwaku nake oko tuko nani ngokira kuhura nguo riu ndiakomaga brother akwa riu kwanja ni okira riu ego nyumba eno riu ni njathire nyumba nene ndatwara mwana cukuru njega riu ni oka riu guthukiria ngimwira ndakwirire ndakuhe mwaka mugima ucoke ni twaritie na aciari ngimwira ona anjikite uguo wothe tono ndamwendete ni makiigo ndaigwa kiiko yakwa ni guthiranga maka ngimwira ndamuhe mwaka mugima eciria kana wikara na muiki ucio kani agacoka riu tiguo riu ndaracoka goka ndaracoka ndari atia muiki nake aroka nginya kumugira kirabu na ni ndingimuria kiuria ndona muiki hindi ngiakinainia gibindiro mwana kene akinyirie nginya thaa kenda riu kirabu we ndi muhiki okire ngionio utuko muhiki agiuka akinjira atiriri ati he mai ma kunyua ngigua nderwo ndukerwirire ndonire muhiki muthenya uyu ngisandi oka ngigua maraci maria muthuri okaga na moka manungirira riu oka kunjuria murume anga niki agikara kirabu kai ni anyumbite kaya ta kui ndiuwi riu uyi njundi tutu yaine kuni ndimui tumenyaneire kuri okay niguo akinjira koguo ng'anie kungimwira ndokite haha ndira Ngai maduka nawe Ngai tondu uranganie ndukareke anjurie kiuria yutuma nyume haha na ndiakire moru hinde urari more itita riu thaa ici no ngimnyita mama ri ya ngima ngira na wega ni akinge ndanjuririe ciuria nyingi no kunjuria kwa kinja dispenser no turagurite nake ni rahiuvia mai tahe mai uria ndonete akinjoya mai akinja tahe mai ngimunengera anjire ndimuhe mahiu ngimutukaniria ndoni athi aginjikiria na ndari muhoreri hindi yo ngugima ni kuhonokai riu ngikimuhe mai akinjira ni gukacoka no ndona hendu arenda kunjuria nani riu ndari mathabu-ini ndindira riu ni nyinamite ngira Ngai ndukareke anjurie ciuria Ngai riu ni agithinikire uguo na muthuri riu akirehe thina ngirwo ni muratawe no na mundu ria wokorura guku ni kirabu gikirendio ate 200,000 ngimugurira njohi ngimwira thi uikare hare wigua marerana nyathie ni aracoka akinjira ni marikanira 200,000 na goka Friday ngimenya nawe ndunjui Friday agiuka Saturday akiuria nani riu ni wiki igire iroka niguo riu kirabu iroka kwendio reke ngwira ngugi ndambirie riu kwendia gikagia mbia muhuko agiuka akiuria brother yakwa na niki mutarongerera stoko brother yakwa kimwira twenda kuya stoko yothe arugire arenda kurehe stoko njerwo riu arenda stoko ile nigetha ndie kirabu 200,000 ngithi gwa cibu ngithi ngimwira ni muthuri wakwa ri ni athire na akinjika uno na thaa ici ciana ciakwa ni ndeithagia nginya cukuru mathomaga cibu akimwita akiuga we ndangioneka ndauta wira worimu akina mbia na ngari rwimbo yahuraga ndorore ikamenyeka ni raingira akiuga ndangiuka riu acio ya manjirie kirabu kiu kiendio ni ukuona thina na ni makiuga ni twakwandikira marua uthie wa indo icio kira guothe kwenda kuoya ni tukurugamirire no twire muthenya wenda kuma akageria kuhutia hani to twamwita arega guka wethie ukathe maica maku na kundu getikire gucoka maica-ini ma mundu ucio to ni agitirwo anga maita matatu akiuga ndeguka riu muthenya mwe riu niguo ndonire ukaramithi hau ngimuria kwenda atia ngimurugithiria kanyama ngimwitiria ni akumenya kana ndirathi kundu ngimenya ni rucio ndakuire nginya nyenje muthenya uyu ngikiroko wahatire ciothe ciathi aikeinaga ni gukena nginya nyau ngithie riu niguo twatigania niguo ndaumire kiiko-ini giakwa kigeria kunjetha kigeria kurira gukirema kigeria gutuma nginya ithe ona riu tuonanire muthenya uria ndathire ni thutha wa ithe gukua to muthuri ucio ni atumire njikare kiiko-ini kiu muno ni anyumiriirie muno riu ria kuire ni ndathire mathiko na tutiganite mwana munene riu indo cia kirabu wathi nacio ku ndagaya nuthu ndamutigira nuthu ni ekwendia no ndiramuiguira thango na kirabu gikio indo iria ndatigite ri reke ndimutigire cio athie na mbere na kirabu we wacitwara kwa thiku iga kirabu kingi ndathi kuiga Wine Spirit ngithi ngeigura Wine Spirit
ekena gwo ngigiambia kugiwa ni borithi ucio acio na no kugura ninge njohi yo akijira kaitiga kugiana na ndakiria akigura njohi yo riu ngiambia kugieka oguo kugieka ngithie road atoni aginyagira muno nginya hindi afuatite nginya ngari ni icio kandaimana nani we anumirira riu endaga tucokanwo ngithie road ari guikara na brother akwa uri ari wandeithagia ndathi road angeikara nginya hindi ya corona niguo ningi nguka guthika brother yakwa nake akue nigetha akuire ni corona brother uriku brother wa keri riu gwitu tiga ore wa guteithagia ucio riu akua niguo ndokire ningi niguo nguma na kuu rugano rwa mai mamu rwa kansa no me niguo ndaturwarie na ni rudi kana muthenya gikana ngirukario riu ri nike twambe twarie ruru rwikuo riu Julia atiriri riu ri riu we no wacoka 2020 something riu ni gucoka ku ndu akiuma rudi ndwacoka ndacoka rudi mundu meno wa mwihitha ndaikaria miaka 8 uguo gicoka riu ngiuka ngirwara corona brother akwa ndoka kumuthikari na ni ngirwara corona mieri 3 ndarwara corona mieri 3 ri niho riu gucoka riu nake mami riu ni ambiririe riu kurwara ndiona corona nake mami akiara ni arwara riu ndigucoka na kuria to ni riu ndatuika ndarwara ndarema nginya ni kuhuhia kuimba mwiri ngikoma thibitari Nyahururu mami nake na ambiriria kurwara riu ndigucoka na kuria na mwana wakwa ri Katiru Boys Secondary ndigucoka ikarire na majirani na kuu na brother yakwa riu Julia tiri muthuri mutiacokanirwo muthuri tutiacokanirwo nginya muthu ni ageririe nginya kunjira akomete thibitari ngamuone ngamwira ati ndimurekere ngamwira ahoe Ngai amurekere ni ndie na uru nake na reke ngwire ndikorago na ngiraji nake ari ni uyu kuria akoragwo tha ici ndiui na ndingienda kumenya to ngienda kumukinyira asa wake mwana uyu agikene asa reke ahuruke tondu riu ena gikeno na aciari maugite ino nyumba yake na ndi mundu ikara nginya muthi uyu ya gicagi aciari maugire gutire mundu gaikara ku tiganie na ngithie ngira aciari mamuohore ndameyo na ngithie rukarware ciana ici muthenya umwe no koni kamubatara na ni ndingimuhoera uru na njuga ati ona kwa mundu ni mwega kana ni athia ogwo gacenjia tondu ti mundu njui ati angiuraga ciana ri ona ciana ndiciira ona magikaigwa guthigathi kurithe ni ndingimagithia tondu takwa ni athia ogeni rucio no ukorwo tari thino na Ngai ateithie mundu ucio agacenjia muthenya umwe no ni ati muthuri na mutumia iyo iriisha kabisa ona ndacemania nake ndigagwo ni kitwekaga nake ngona tata mui ndari ona twakora nake kweri nyumba ndau miaka ni yagithire na undu ucio ngoro yakwa igikihona no riu ni nyenda Ngai ngerageria maundu-ini mau nigetha ngoragwo na wira na kumagiriria tondu taici ni njikaga atumia counseling muno ara meke hiko-ini uguo ngakumiriria ringi gakuona ndukinyite haria ndakinyite na gakwira maria ndagereire na ngera mundu na ni urimu wina guikara gwaku wacoka ukakuingira TikTok ri ndamingiriro mami murwaru mami ambia kura tondu narwarire miaka 3 cancer na itamenya nguga ni ta miaka na tondu mwaka mugima ni wagienaga riu na kwirwo ni alisasi anga niki riu ni ndambiriria guthondeka tu video twene Ngaina ta Samido ndimwendete muno Ngaina turwimbo twake twanjirwa wayo uguo no muthenya mwe ndaria ga video ri ngaigwa ni karona tu viewers tuingi no riu Wanguku niyo wagitumire riu menyeke nikio riu ritwa riu Wanguku ya kirumire riu na riu ukibiririe ukimenyeka TikTok ndambiria kumenyeka TikTok na ni ndakorwo ni ndathie gitengera ningi ndaiga kirabu ni ndahona corona na mami hana riu tarakorwo mwega rimwe ni murwaru yangi na ndakorwo ndora tu beca ndathi ndaiga kirabu gitengera na ndandika iretu eri na wira wakwa ambia kurugama wira ucio ningi ngwendia ni undu wa mai mamu ambia riu kwihirwo so karugano ka mami nako no karaihu na ndigwiciria ni ukatukarie ni karaihu ino tondu ningi mutumia uraguteithagia nake ni arwara nake riu ni arwara na ni worete mwana ukarwara nake uyu munene nake agaguthie ahituka ndanathi secondary ndaici gitagwo atia ndanathie university rugano rukoretwo ruraihu muno maica-ini makwa ruritu ciana mwana wakwa ararwarire mieri 6 thina wa ngoro ni gikuonia mbica atura thibitari nditondu warirwo ni mami acoka ikara gwakwa miaka 3 akuira moko-ini makwa wi single mother na wina muciari murwaru cancer na wira maku ni mathinikanire wira ni wendia nduri wira thaici ngugigwa turaria nawe ni Ngai handite uguranya na thaici ndina ndawa ingikuonia haha utangitikia ni ndawa ndiranyua cia H pylori mwana no aigua ari na thina wa ngoro thaici ni athia nginya counseling uria ungi ni arwarire tondu athire university tondu riu ni murwe ciari uguthondekithia na cancer ni very expensive nikio ndironia mukiaria na wa Joy
ndirenda kuhutia horo ucio muno njuge cancer ikuo na ngwethera riri muthenya twari horo ucio twari na pastor Jimmy uranyitite muti akiaria horo igi cancer na ni arekire wega ona wa joy no oke ona wa joy no ngene tondu cancer ni rende menyeke kwina kinguki na mwanake ucio ri ni Ngai uramwarahuria tondu tukirite uguo andu ingi mena cancer na matiui kirite mwiri cancer amenyeka stage 3 na 4 andu mararora guku no ndu wina cancer tondu ni demonic ihithite tu yeteire ukianine kira giothe ciana ciaku cia thukumire ciana iria warerire ri muciari ucio wathukuma na mwana wakwa mugongo ri muciari ucio watwaria turi anana atari na mundu ehokete mwaka mugima atari oka ri ni atuika riu ningi ni anina kira giothe murari nakio mwatigwo na maruni na gitigagirirwo ni mwatigwo muinamite mutari nginya murata wa family ungi mukuhiriria uguo tondu mukihotithirie biu o wahurira mundu wa kurima mwanju ndari ahona ngurubu cia WhatsApp tha ici ndiendaga kuingĩrio nĩ mũndũ nginya ngurubu nĩ hatu akinyanĩrie na andũ tiga nĩ TikTok ya ndeithirie niĩ ndiharaingĩrĩ ngũgĩ na nĩ karũgano karaihu gatũmire rĩu nginya andũ ndawa cia honge ndaguonie ciũrĩte o rĩu tha ici wĩkaga atĩa tha ici nĩ ndĩracokire Nairobi na ndĩrarĩ Embu ngĩthiĩ Embu ndendaga kwĩgera ngero tikwenda kwaria ndeto icio nĩ gũtũma ndĩre ngũgĩ na ndirenda tondu rĩu mami nĩ yathikwo na ndauma mũthenya ũcio wa mathiko uikarite kia giva mna muciari miaka 3 na we single mother mwana no kurira nginya umuthi mwana wakwa ni arwarire tondu wakwa guthi university na tondu arwarire ari na C+ na ni anje ndamwite ahituketwo university ni ngamuthomithia mwana ucio ndagakwerwa gutire mbulesi wagetekia ati nduri mbeca nginya umuthi aturani mburimaga tungiona sponsor haha no wende mundu ngithomithia mwana waku no ngene tondu ni njigua ndi na thire muno na uyu ungi nake ni arwarire ni akoretwo na thina no tha ici ni mwega by the way nigetha njoke Nairobi ni andu a TikTok amwe maranyitiriire kuragia na mundu kunjihira nyumba ni tondu ndi yaragia rimwe ndaingira live ni ndeithagia andu muno ni karugano karaihu ona tingihota gukaria is okay you know sometimes live muturire ona kuria umite tiku gukire kunene ungiona ikorwo hau no hote guthomithia mwana ucio no tuike sponsor tafadhali namba ni gutunengera namba cia thimu riu hutire wira uraruta tha ici ni ndira wiki igiri Nairobi na mwarimu no aranjitirie mwana ucio ri aronire ni agire thina na aramurihira school fees unjira mwarimu ni aigana mangigwitia mwana mamucokie cukuru aranjira ndire ndacererwo kuriha school fees ndire ndacererwo kuriha remedio na ndo na ararugama na mwana ucio na ri ari murwaru hindi ahuragwo mbica ya ngoro ya 12,000 mwarimu ucio ni andihire 5,000 na akiuga ndehe mwarimu akaingira githomo tu ndani akariha so ndiraguririo uniform na mabuku yaingira grade 6 na ndimutwaraga counseling no ndiriga kumutwara tondu ndihaga 700 na fare ndarihaga riu igoka 1,000 no wiki 1,000 ni ikurema no riu ni mwega tha ici riu ndari na thina o wothe no riu ni muonie wendo tondu ngiturama kiu ndio ni gikumunyita tondu ni ndahingĩire nyumba nginyitwo ni depression nake riu ngimurekia ndiramunyita atiriri ena kiundu nake aragerera tondu areretwo ni mami uria ungi nake ni athikira thukuru ndanathia aria angi ni mathie so cancer ndirendaga tumiaria atiriri ni king'oki kiroka gigatiga nginya ciana na kia give metherwo kundu mundu angithia counseling mundu ucio arikia gukua tondu andu matikuerewa nginya andu anyu moragia atiriri kari we wagikuirirwo ithu tutiakwiriirwo no matiwe wendo ari mundu ndwatigirwo we mundu wakora mundu arikia ati sister akwa ari aturanywa njohi agakoma mutaroi kuma mami akua ndi ni anyitirwo ni no agirira kumuguo mumenye ndari sawa ndari nomo tondu kuona mundu akirira muciari waku akirira agatuika mahindi uguo aturamuoya utakahutire mami anjira atuhoe ndimuhoere ndimuohore tanje ukihoera muciari atumuohore ni haritu riu ndi ndatwari horo wa cancer tumenye ni king'oki gi bururi na andu aingi matigihota guka kamera-ini marie na cancer ni uragite andu aingi negatiga andu aingi mena depression na ciana cia haraitire nginya kindu na mutiri arata na ni wehererwo ni andu acio ni wathie by the way tiga ndanyitirirwo ni andu a TikTok makinyitira ta mieri 7 ni mandeithirie nginya gukua kwa mami nginya ithanduku nginya mathiko ma mami nio mandeithirie no na kuu thutha miaka iyo 2 na nuthu gwitu gutire mundu ngikwira ati ena kindu anginyitwo ni maruni mari your brother wa muteithagia tha ici wira wake ni guthira urathira uria ungi ni mwarimu ena runi rwa makiria ndiukane 500 kana mbia cigana utwatirwo na maruni na haha woka guteithio ni andu aya manyitiriria TikTok ri ndungiambia kumeranga ndirari na runi na murwaru haha kinira
na andå aya gä tå mi kä rä a kä agiririe manume rä mendaga kä rä a andå arä mauga rä ngä nä mararumwo nä andå acio maracangithia rä no nginya moni atä rä rä mbica nä 12,000 nä ndarä a må ndå agä kå ria rithiti ä yo nä agå kwä ra nä no mbica warä ha 56 Kenyatta ä nä no å rendekana mbia cigana umba nä mbia cigana ngiri twathire nao karugendo kau å guo na wä hokeku å cio ndå ngä mera atä anga ndarä na thirä na gå kwanga ndarä na wä ra ngä tiga ndirakwira ona kurumwo kuria numitwo thutha ucio ringi waingira ugicangithĩria mundu kamera niĩ rĩ mwana wakwa na ndarĩ cukuru rĩ thaa ici ndĩrathiĩ anga ndĩramũtwara kũ tũrenda ningĩ gũteithio nginya hende mũndũ wanjĩria ngaumburia mami ndĩmũrĩe so rĩu social media tũmaga ndũngĩũka uge ũndũ ta ũcio atĩ mwana ndathomire tondũ irumi nĩcio nyingĩ kuma hau rĩu nĩwe wĩ wiki na maica maku ũmenya kũrĩa ũkwambĩrĩria rĩu nĩ ta kana ga gũkuruma nĩ wambĩrĩria rĩu rũgendo rĩngĩ na marĩa ũgereire but Ngai nĩ atũmaga tũgerere maũndũ nĩgetha rũciũ ũkomagĩrĩria andũ arĩa mena andũ mena cancer tondũ thaa icio ndirĩraga ũrĩa ndarĩraga ndingĩahotire kwaria ngũgĩ tondũ kĩũndũ kĩu nĩ kĩritũ kuona mũciari akĩrĩra na ruo rũnene tarĩ gũtemwo anjĩra nĩ ta banga ũragũtema ũguo na ndũratiga kwanja ĩgũkinya stage 4 na mwathiĩ thibitarĩ mũkaingatwo ndikwenda kũrĩa tũkuĩte tũkwetha mũthenya no tũgagĩcokera wathi mũkaingatwo kwanja nĩ mũgĩkũyũ agakwĩra ũkwendia nginya ngui yaku ya thĩinĩ do you know your mother is dying na mami hau akĩiguaga bado ndiracokire kũmenya ndagĩtarĩ no mena depression nĩ magire makaheo ndagĩtarĩ a Kenya nĩ makũheo rĩrĩ ndagĩtarĩ a Kenya nĩ arwaru depression mana arimũ arĩa matũraga primary nĩ arwaru tondũ rĩrĩ angĩkorwo we ũrakorwo na ruo rũrũ gatukarwara na mũciari ũmwe andũ aya marona maũndũ marĩkũ kũrĩa rĩu moni andũ mena kwanja cancer rĩu mekũigua ako stage 4 na sasa ndio umeenda hospitali ngapi hapa nĩguo ndorithio umeenda hospitali ngapi wewe imagine this girl within this 1 month you can see here hii ni hospitali moja alienda hii nyingine utauza hadi nguo yako ya ndani mamako your mother is dying I tried kwenye unaenda uambia yangu mamako anakufa nikio ndariragira andu mami athie oi Ngai mami ndonire andora ithori rigĩitĩkĩra ũguo andorete ngirigo mati na ari ugo mũrwaru haha ndagĩtarĩ amena depression magire magethagĩrwo akorwo nĩ andũ mathiĩ thigũkũ Januari rĩ tondũ nĩ hotaga maũndũ maingĩ rĩ ona akorwo nĩ ikimo makarĩhĩrwo magathiĩ Diani maikara kũu mai-inĩ ũguo matekwario nĩ mũndũ matarĩ na thimũ tiega mena depression rĩu akwĩra ũguo nawe nĩ ũkũrĩra mami bila ndumire Ngai ndũkanonie mũrwaru maithori mami ndarĩ ndonire maithori makwa ona ndĩna mbica akĩrĩra twĩ kũrĩa akĩrĩra akiuga Ngai andathime nĩ andigĩra kĩrathimo na ndingĩmuonia maithori ndakwenda ndauma hau ndaugagĩrĩria na kũu kũndũ atarĩ no ndĩha ndamwĩra mami ndũkarĩre ayo ũkĩhona eti akwĩ ndũkagũagũe ndionire mami maithe ithori na nĩ njaragĩria andũ arĩa mena aciari arwaru niĩ ndahani ũtandagũrũka rĩu ndamũthika ndaumire mũthenya ũcio wa mathiko ngĩhũrĩrwo nĩ andũ aitũ ngĩrwo atĩ wacoke atĩ mũndũ athiaga mũthenya ũrĩa gwathikana ũngĩmera ngomi icio rĩu nĩ cibuate cinjũraga icio ciũraganaga nĩguo ndamwĩrire tondũ ndirĩ sawa ndĩrenda gũthiĩ handũ thibitarĩ ngĩthiĩ ngĩrwo anga nĩ fatigue anga ndirĩ nderirwo nĩ ndũ ngĩrwo fatigue ngeretie niĩ ũtukũ ndikomaga wandora ngoragwo online ũtukũ mũgima tondũ he mũtumia wokaga mũthenya akarora mami niĩ ngamũrora ũtukũ na tũtiakomaga wathiĩ gũkoma ũkaigua nĩ agwĩta ningĩ kĩra tũthiĩ thibitarĩ na nĩ werwo nĩ thibitarĩ no ingatirwo rĩu gwĩka atĩa na nĩ aturirwo na nĩ araigua ruo rĩu kũmwĩka atĩa rĩu na mbica nĩ 56 mũthenya nĩguo twarĩirwo mbica ahiũhĩrie nginya maĩ mami arĩ kĩo mũtumia ũcio arakuire ũguo na kĩo athiaga ũguo gakora nĩ aigĩrĩire maĩ ngamwĩra mami ndũkũhĩa ũkĩra tũthiĩ mũthenya nĩ mũthenya wa mbica na hĩndĩ ĩyo ndĩrageria kũhingũria ritho ũguo nginya wĩkage ũũ nĩ toro wakwa nĩ worire ngeretie kũnyaku ndawa ngaerwa nganyua ngakĩ nĩ ciaremire niĩ ndikomaga ũtukũ na kaingĩ ndaraga ngĩteithia andũ njangithĩirie andũ TikTok ngeka andũ makancori nginya mwenyewe rĩu pressure ĩkahaimba ici nĩ ndawa ngũgĩona no gũkuo ona akorwo tũkaria mũthenya ũcio ici ndũkire ngĩoyaga nĩkĩo ona ndacererwo ici ndingĩonanio haha ici nĩ cia H pylori tikwenda cionanio kamera-inĩ ndikwenda ici na nĩ namba gĩtirĩ ngĩnyagire kũnyua ĩno nĩ ngiri 3,600 na ndikaraga mĩeri ĩrĩ itanyuĩte ndawa ici na ndarĩkia ici na ingĩ ningĩ kũgĩra next week ndakwa yambia kũimba ũguo ũrona thaa ici ĩimbĩte no ĩimbe ndingĩrũma nginya kĩndũ nĩ H pylori kĩũndũ kĩu ndahingĩrĩirie gĩa gũkorwo wĩ strong ici nĩ kit cia H pylori koguo andũ arĩa mararuma Jimmy etagwo Jimmy atĩ nĩ kũnyita mũtĩ Ngai arendaga kuonania tondũ nĩ twakirire o mũndũ agakira mũndũ wa wakwa nĩ cancer agakira ũngĩ akua agakira tũtiramenya kwĩna kĩng'ũki andũ marũgame tũgerie ũrĩa kũngĩkwo tondũ andũ nĩ megũkua nĩ cancer
ndiä kana Ngai urakarite mami anjirire kiugo kimwe akinjira Muthoni tondu waragiria mugambo waku no gakinyira andu aingi ingikuhoya tukeraga andu mehumbe kuria mehinge kuria na kunyua mahumbe ng'ombe ciao matama matikare kindu maririre Ngai tondu Ngai ni murakaru tutiui kana riu ni demonic kana niki no kwina thina wa cancer ti murimu tondu uraria mbeca cia mundu igatigirira ni mwendia mugunda miaka 3 wina mundu muraru cancer arafu cancer iroka na riri na ulcers kaingĩ ti gũkiuga atĩ tondũ wĩna ulcers wĩna cancer nĩguo ndũĩ mũno akiuga ũguo ambie kuge na cancer iroka rĩu yohanĩtio ũguo nĩgetha yũke kahora ta mũini ũretagwo atĩ ũratwarĩtwo nĩ Karangu Njarũthĩga nĩ waigua irathondekagwo kĩrĩa kĩu ndarĩrĩire mũno kwanja ndathire kwarĩria andũ raibu ngiugĩrĩria na nĩ hokire mũndũ ũmwe akĩnjũria nĩ ngĩmwĩra nĩ ngoretwo ngĩfight depression no nĩ ndĩmwaragĩria ngĩmũthekagia akĩnjĩra nĩ ngũkũrĩra transport ũkwenda atĩ ngĩmwĩra ndĩrenda kuma gũkũ ndokire Embu to nĩ ngũkuĩra gũkũ akĩndĩhĩra transport nging'ang'ana ngĩona andũ agĩa kũnyitanyitĩrĩra kĩrĩa ndarĩ nakĩo ndĩrahota gũthiĩ rĩu Nairobi thaa ici ndĩ Nairobi but cancer amba gũka tarĩ ĩhithĩte nĩgetha mũtikamĩmenye ndĩgathondekwo ĩgoka rĩu ĩkaumũka rĩu yakinya stage 3 na 4 rĩu mũkang'ethanĩra nayo na ndĩrenda kũmenya na ĩna goro tondu mbica ĩmwe wahũrwo thibitarĩ ĩno ũgĩthiĩ kũrĩa magakwĩra mũkathi mũkerwo hakuna kitu tunaweza mfanyia saa hii juu amefikia mnakunywa dawa ya uchungu ngamwĩra ndawa na ndiramũteithia sasa sijui mwathiĩ ngĩmũgatũmĩrwo ningĩ mbica niĩ ndatũra Keno ĩno he thibitarĩ ndokĩte gũkũ ndiaga etagwo Keno Angadu etagwo Keno thibitarĩ etagwo Keno rĩtwa rĩao tũgĩũka ũtukũ tũgĩkoma twainũkirie rũcinĩ tũkĩrwo gũtirĩ ũndũ mangĩmwĩka rĩu ndendaga kũmũtwara India tondũ ndendete mami mũno mũtumia ũcio arĩ mũtumia wa andũ areragĩra ciana tũtoĩ twacikũraga kũu angĩ nĩ mathire Saudi angĩ nĩ mathire kũna mami nĩ waikara ciana icio arabu nĩ terakua andũ arĩ eka cancer so cancer ĩkuona nĩ kĩng'ũki gĩ bũrũri-inĩ na nĩ andũ aingĩ mũno mararĩra matangĩũka kamera-inĩ koguo hoteka gũkagĩa mũndũ ũcio akua agũkagĩa na kũndũ kĩa Gifa mangĩtwaragwo Ngũgĩ witũ magathi magekwo counseling magacemania kuma komanĩrĩria ukahona ukahota guthi na mbere na mũtũrĩre ndigagwo nduma-inĩ kana andũ acio kũndũ mangĩthiaga tondu ciana ici irona mũciari ũcio akĩrĩra haha nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia Ngũgĩ mũciari ũcio ararĩra haha na ciana ici nĩwe cirerete akaruta nguo rĩu nĩ ruo atondu ramũhingĩrĩria nĩ ruo rĩu aranyita kainaino nĩ ruo rĩu nĩ ũmũnyite tiwe muoherera Muthoni ndũnjohore mami anjĩra ndĩmuohore akanja tondũ nĩ ndĩmwendete nĩ amenya nĩ ndĩmuohete na baba reke ngwĩre to mami nĩ matiganĩte na baba no uge mũndũ nĩ mwatiganire na hena kĩndũ kĩmuohete baba rĩrĩa okire thibitarĩ tondũ nĩ wĩra mũnene mũno ndarutire wa kwarĩria baba nĩgetha oke thibitarĩ tamaka anjĩrire mami akũhona na thikũ 3 na akuire mũthenya wa gatatũ ngita sister ciake ngĩmarĩhĩra fare magoka magaikara wiki ng'ima ngita andũ a kanitha ĩrĩa athomaga nyone ka rĩu nĩ egũkĩkua rĩu wenda ahoke araruta nguo kageria kũmũruta runguo rĩrĩ aregeire kũu no arutaga rĩu ciana igũrũ mama shosho ametoa nguo rĩu mwana anjũragia na mama unasemaga Mungu anaponyanga mtu mwana shosho aponi unatuambia ati anaweza kufa ndio ndagĩtarĩ njũke ndĩmaharĩrie rĩu twathike iu ngĩrwo njũke ndĩmere rĩu any time tondũ nĩ makoretwo agĩturama kiu no wathiĩ rĩu ngĩmera rĩu unajua shosho ameteseka sana sasa mjue hawezi maliza hata wiki 2 Niwacheni Mungu amchukue vile tumeseka naye. Na kwani Mungu ananga nguvu na ati Mungu anaweza sasa ona. Na sasa mama utafanya nini na ni wewe sasa unajuaga vile ataenda hospitali tutamzika wapi? Fanya hivi mam, uende uchukue saduku, uende ulisa saduku ni pesa ngapi leo? Ndio watu wa TikTok wakikuuliza tuambie pesa ndio walipe pole pole. Ndio yarakua. Ndio akimera ni agukua. Mwana ũcio nĩkĩacokire kũrwara Ngũgĩ tondũ aigua kĩũndũ kĩu atigwo na ruo na ni ndathi ndaingĩra nyũmba ndamatiga Nairobi ndathi na nguo ĩrĩa yarĩ mwĩrĩ gũikara Embu it's a long story rĩu ũguo nĩguo kwagĩrĩire haya mũndũ angĩenda gũkinyana ngĩũkinyana na mũndũ angĩenda gũsupport mũndũ angĩenda kũrũgama hamwe nawe no tũhe namba yaku niĩ na let it be enough for today kĩtũkinyie hau ũmũthĩ ugohoro uga mũndũ angĩenda gũkinyana ngĩũkinyana namba ĩrĩkũ 0725 022 198 Yoni namba yaku nĩyo namba ya M-Pesa marĩtwa ma M-Pesa nĩ marĩkũ Margaret Muthoni wa Mĩgwi Margaret Muthoni wa Mĩgwi na mũno kĩrĩa ingĩenda ũteithio namba ĩno tiyo yaku irahũrĩra ĩno nĩwe yo nĩ irahũrĩra iku yo ti yakwa na nĩ nduka nĩ irwo rĩu nĩ maũndũ mau njaragia ngahana mũndũ wa kati Margaret Muthoni wa Mĩgwi na nĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda tondũ Ngai nĩ andeithĩtie ngakorwo na platform ya TikTok ĩna andũ 200,000
kono nyone mundu tu ahe wira wa brand ambassador kana ona wa kugathiriria nduka ngugi no ngene kana mundu ngiteithia mwana ucio uri angithie ona akoni kataro kana ethomithie atisi atie kuonaga ta nyina amutiganiia akia kumuthomithia ona mwana ndangierewa hivyo tu uyu nginde esawa to thaa ici ni ararikaba riu uri watathire university niwe njigua ndina ruo ngoro nake na ngakona kia na ni tondu Ngai ni andeithĩtie ni video ciakwa na kurikinyitie 800 followers viewers so ngiona mundu kuhe wira wa brand ambassador no ngene ona umwe tondu miaka yothe ndutite wira ndie ndona mundu kuhe wira ucio kana ingigathiriria wira wake ni sawa namba cokerera uri 0725 022 198 marito ma mpesa Margaret Muthoni wa Migwi. So thank you Margaret Muthoni wa Migwi haha kuria TikTok witaga Wanguku Nyandarua Finest Facebook YouTube Wanguku Comedian no ndikurite no nyende kumenya uria kuraga no nguthi na mbena to ukianira to guranira ha wira andu magu subscribe we subscribe ni nguhota uguo ndauga ringicokera ni nguhingicania subscribe hau na Facebook no Wanguku Nyandarua Finest na nijika andu canceling ona muona ndithi Ngai ni aheaga hinya ucio Ngai atugerageria maundu-ini nigetha mutwike akumagiriria andu muturire-ini so thank you very much gagucokeria ngatho cia manya muno nani let's call it a day umuthi. It's a very long story, full of challenges, full of humor. But at the end of the day, Ngai witu akiri okuona maundu mothe no megutika maukoro makigacira. Gagucokeria ngatho cia manya muno ni tondu twanite amwe na ithini wa tafarira na ni juni uri ukahindingira tutekwo tukiarangia maundu uguo makanza. Thank you very much gagucokeria ngatho cia manya muno tondu twanite amwe na ithwi thinabe na subscribe thinabe na share thinabe na comment. Turakora ni hindere yaku ria gubanga thafarĩ yaku ya Valentine. Wi hau no wende gukorwo gicera kundu thafarĩ uthi Mombasa no uthi Diani no uthi Masai Mara no uthi kundu kuria guothe ungenda gukorwo gicera thiini na nja wa burito wa Kenya. Turakora no ukorwo ugika uguo gwetukira rimetagwo Marvel Hill Safaris. Marvel Hill Safaris marakwa ni hindere yaku ria gubanga thafarĩ yaku. Na ni turakwo introduce ra kindu gitagwo Musafiri Wallet. Musafiri Wallet ni njira imwe ya kwambia kwihariria ro kahora akorwo namenya ni ugathita Valentine ira turathie nayo thiini wa muri ungi ukite ambia kwibanga o kahora warani na CEO wa Marvel Hill Mr. Iye nigetha mambie gubanga thafarĩ kana magubangagira thafarĩ ya kuria urathie ukahuthira transport iriku ugaikara kwa eko na bata tu guide macio mothe magubangira nigetha wikare ukirihaga o kahora ona wewe na mbeca cia kuriha cash itikira kumahurira thimu nigetha mabange thafarĩ yaku na maundu maku mothe no meguthi na mbeko makigacira. Namba cio ni 0718 na nicikiritwo hau uguo nigetha ukorwo kimahurira nigetha wambie gubanga thafarĩ yaku o kahora. Tukirikire ndimetagwo phone please marakwa ni hindire yaku ria gucenjia thimu yaku gia na gadget njeru 2026 otogo waigua Wanguku haha akiuga ni ati kwetukira TikTok yake ni hotete gukorwo kinyira andu ingi muno korwo ina gadget njega no mihuthire gwika maundu manene wathigwo phone please maundu maku mothe matwikite sorted itikira kumahurira thimu makokoro tagwo Nairobi Bazaar House first floor na bacio cia thimu cia nigetha makoma gubanga na maundu maku mothe makoro memega. Thank you, God bless you. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja hamwe na customers aitu othe kuria kwa Marvel Hill Safaris hamaritwa njitagwo Ian Muchiri na ni nie ngoragwo ndi murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Hill Safaris. Umuthi ndi guku kumumenyithia ati hena product njeru turahingurire igwitwo Musafiri Wallet na Musafiri Wallet ni ya mundu ungikorwo wi hau na ni ariragiria gucera no ni akoragwo ena thina wa kuona mbeca nyingi cie hamwe. Koguo kiria turera andu mangikaga ni ati ungikorwo ni wonaga tubeca tunini na for instance tuge ni urenda gugacera maybe mweri wa August kana December no uhote gutwariria tugwikira ithabu tukwire angiko ugucera na family yaku during the month of maybe April or August ugubatara kuriha mbeca ciganona na kuma hau tukwire angiko riu tuge ni ngirita 100 kana 200 tukwire ati o mweri no utuikagirie mbeca ciganona na kuma hau by the time urakinya mweri ucio urenda gucera murigo ucio ugakorwo ukuhuthahuthire. Koguo muthie na mbere na kwiyandikithia na nitui maundu mothe no mekwagirira. Thank you very much.